Mwegagara na cia muthungutho o wa gatatu tukigagara ni muthungutho. Menye, menye, yo toqué
Nyandarua wa Ndumbi Kigogo-ini kinya Muthwa-ini maroiga kameme kayo ka muingi ne muciĩ Kinyi. No, very. Atio hoe. Bura mae mahio. Kana matimo.Age to tigida. He is spoiling for a war. No, he's hitting the drums of war and chanting. No, era bachugu. Yes. Yo do amudo te iretie na higo. No kana biko muzabia. Oloreta go mukugia gorira mucemi. Amurathia mucambagia gicagia ati uria thina nawe ni akitana ndari yaka. Uria gicagi kuga ndigeteithia. Ndiragia akire ri. We mucambani ore waka. Sam Kenodia is the disc king. Oh yes. Wakameme kamuingi muthenya wa Wednesday. Mothongo the Wednesday JKA Messenger. Kama kawaida kama dawa JKA iko wima. Here climax we. Wednesday tariki 16 mwezi wa Disemba mwaka wa 2020. Oh yes. Next week is Christmas. Next week, yes. Yes. And Christmas, I told you, is Friday. It's Friday. It's an expensive Christmas. Same case to New Year. Yes, absolutely. 31st is actually a Thursday, is it? Friday. Well, no. No, 31st is Angalia ndio watu wajipange. Mwezi mwende Friday. Yes. Oh, 31st ni Aramidhi. I have it. Na Kirithimathi no Friday. Yes. So, Friday ya kwanza Christmas, hiyo ingine. Yes. Sasa wewe chagua ni Friday gani utajiashiria. Manake mtu hiyo nguvu ya zote mbili. Sisi hatuna uwezo. Hatuna. Wagero watia. Nekwega. You are well? I am well. What is the occasion? Nothing. I'm just feeling good about myself. Teke maikoroni ndo erage. Sema moro ni yeye taka igongo na hatari. And you dress up. No, you have done it. Absolutely. Tha bogo ajara ndeka 37. Kwambite gutangana na microphone ino yako na ndirona ta ikaire wega ona riu we. Twina mbia? Ambotia na microphone we twina mbia. Twina mbeca tungigiuka athi uguo. Yes. Twina uga 150. 160. 170 kweli. 180 kweli. 190 kweli. Ogesea 10. 200 kweli. Giri magana meri.
Necio turagia nacio 200,000. Au ndo turambiririo buthi. Yes. We wona wikira thimu ide yaku hare ha mpesa wikire pay bill ya 848484 account wikira ritwa kameme. Yes. Amount wikira ciringi 100 rimwe. Wona ithe tukuria ni mona ngiri 200. Ni ndaciona. Waigua atia mwana witu. Kwa jogo mwagweta thigũkũ cia receive Friday ri. Ni Friday icio cirenda ndacibangira. 200,000. Kira igana hare pay bill ya 848484 Tugwitire urio hari yori. Yes. Sio kethi muine. Yes. Ngiri 200 ciaku hari yori na kuri yori. Yes. We will talk about the by-elections later. Nombere diary. You see trade kana wojoria. Na uruti wa wira. Is a medieval thing no do wajirie miaka-ini ya tene. Ona kirikaniro-ini ohoro wigie wira no ukoretwo wiku. Ya ndo kuruta wira na marei na ki. Pero ni kwari in the medieval ages matuko maria matene ndi andemi ne mathathi. Ni kwari kindu gitwo slave trade. Na hindi andu maruta wira wa tuhu. Rurare huo. Yes. Wira wa mathuruvari na wa kurenga nyeki uria wandiketwo mandiko-ini. Yes. That was slave trade. Uishoka ugithia ngoro uguo with the ages of enlightenment andu majia kugiga uguo ri makianjirika kindu gitwo barter trade. Yes. Gucenjania kindu gwa kindu. Yes. Ninguritie ngano we nawe wina mbembe tugacenjania mundu mikimbo. Yes. Ni wakora riu mucere ri mucere mukimbo mweri ni ukuria mbembe mikimbo 5. Itia twaranaga riu mundu angiathinjire mburi ri no tuike ni ana nyamari oko guka na marigo ni uguka na miahu we ndio kuigangirira marigo. Yes. Ugikaihura nyama. Yes. Ni ukuiga ni muguka na marigo we atumia maciuretie marigo wega getho heo kilo ici igere cia nyama. Yes. No no ukaundu wa slave trade na koneka hali tatagacoka at some point in time hindi hokora kona riri community responsibility ukora mundu ena wira ni aratumana wira. Yes. Kwanja ta hindi ya macimba hindi ya kugetha such times. Ndio. You see wero ciori and I think pandits no mende kuikare oguo twenda gwetanio na bia. Acha Ona mundu egwecia bia ni akwira atiriri tikore hiai tikore hia ndirare hia. Yes. No gatwathera mundu meri na tikore hia. No ara mena wira ucio ri they take advantage makarehe kindu a new age thing getago food trade. The food trade. Yes. Riu tondu we ni uraruta wira kuu ri mukahangirwo gia kuria mukamba ku bribe ni getha kiria murarihwo gitufe. Mukamba kuhingwa maitho. Yes. Ona irio icio ni cientaicaga andu rimwe ukaigua kwerwo atiriri eba menjari ndui na ithinga rucio na nindaiguire gwathinjwo ni urakuire nyama ciothe cia nda cia ng'ombe koguo kuu kwina ndia na wira agithi na agathithia mutu. Yes. That is part of your wage. Irio gathithia mutu ngima igathongwo wega na mahu riu ikamumotivate muno guthinga mukiina nyimbo horeru mwarikia mukaria. That is almost half your pay gone. Mwakoro ni mwarira buffet tondu kuu ni kurario. Yes. Ona watu okurehe thina ri wera gwatiriri undu kuu murambire muraria na murake onginya chai na muraheo chai na gwakamwo muraheo mundu gacimoro muinokie iria na murarekererio mugunda mwitwire mboga na gitungu niki kingi murenda ndugo ndugo mundu entaisagwo ukaheo raji mugacoka wira hwaini mukiumira ri gwakamwo mukire muno na gacuba mwekiriro kanini mwacoka mukarekererio mugunda mundu atwire matharu. Yes. No getua matharu ri mundu no ni akona crop rotation no ni mundu weiguite itura ni mugetua matharu ri ni ukuithania nyanya inya rungu
Rungu rwa matharu. Eni no kure karati thano. Ukauga ici twerekererio twerikie mugunda. Eni no kagutha caca henya mucio cietagwo caca. Ni cucumber traditional cia gicagi. Ko yana tuciina mathundo. Twaikia caca igiri. Waso kugathi haria marenge matumanite. Ria riri ngukambia. Na mwene akamurora akarigwo ni kiwe wari tuhirwo ni kondo na werirwo tuwe nyeni akamenya no arecire ngira haria mita-ini mukahe mundu igana na mukaiganira na ukamenya igana riri ria rekwo ri haria ria cokera. Yes ero ni oyeto food trade. Yes ile mutiye na mwaku neke kege mundu ile thoko mane getha berenda. Yes da bere. Yes oraria goku na kuya no ginya makwira wa guthi ko ici. There are people who still that mentality. We know why MC ureti ali one ukaria kundu ku oguo ni ukamba hune soda ndukagura ukamba wigiro inya hau to nginyua soda inya na menyoro kana ma DJ maku na makari ro kundu kuri acio matiari atare tugitara andu 200 no rio mbere na we no we mundu uri ukarihwo kundu kuwa yangi othe ni maruta na njira nguhi urerwo ugwa gwe bei gwa eria catering levy mukare aku na kuru yaku ninge no kwario karia nduri mugunda uratumu nira mugwanja na 44 Mathaa akamyithio ni Petans Kenya thukuru wa advanced driving kore urathomithio kothi cia plant operator makihuthira matingata excavator backhoe bulldozer grader forklift trailer hamwe na cranes. Murutu athomera plant operator neokoro ari marketable todo ni kunyita itimiria waki wa farafara hamwe na manyumba akagera mweke wa kwandikwo wira wo Kenya na nja wa bururi wajare utwenda early Christmas na Emma offer ya 25%. Oka Kiambu Petans Plaza Nairobi Capital House Korigania na Ambassador Hotel Ruaraka Gatsodo Muranga Makongeni weyandikithia haria hothe uri kuhitukira *483*4 hash kwe watchira offer adiga kiugo Petans Kenya utume kwe 40855 short code itari barehi zibone 0721328383. Ngwira twina mbeca cia kungiri 200,000 bob wekiroreka nigetha tugwitira ciringi 200,000 uraingira thimu-ini yaku haria ha M-Pesa ugekira paybill ya 848481 account urekira kameme amount ni horekira ciringi 100 yani tugwitira 200,000 urio hari yori tuyakuo gwetha muhotani wa 200,000 wa mbere. Yes 200,000 ili tuanze hii kazi ya kupeana hera ndi thutha wa ndagika mogu na nuthu twethe muhotani wa mbere. Magaithio ni njathi ai ona njathi wa iria ndagaithika arauga atiriri ati mundu wakwa wameraga thutha wa kuri oguo wothe ri ngithe mutiacoka mwahamba mito iguru mwetwira mbutha mbutha nindu I think ni macadamia mwacoka mwakua na mihuko mucoke mwitie marihi ndio no you see andu na muciri umetire wira gwaku kuria ni megukurira na wendo ni megukurira yes na okirugire wira eni loto ri wona wotha loto ihinda riri wina mieke 3 ya kwihotanira tondu rekiro thiini wa loto kameme draw thiini wa Saturday sikuku jackpot na thiini wa draw yao muthenya haria ungihotanira 1.2 million na loto. Ala
wajera joka shukuru yaku ya driving ile kawe na kunjaba nyuma ya manyata gari na hano ng'ombe dirona ng'ombe ni kama gari tu iko na miguu nne boneti ni kichwa kama inasimamia tanki ya mafuta mkia inasimamia mtu otunya ni oyo otajokiria pesa cia theria ndako na ngere man fukuza imuze hapa kawaida vita kwa Topaz kwa waingatiga soka Topaz Driving School and Computer College uheagwo skills ciothe cia driving onginya gatuika ndereba mukinyaneru umaga na smart car driving license na oho kwegwatira skills cia computer tuhurire thimu 0703 555 111 0703 555 wigwatire offer. Topaz Driving School and Computer College, flagging your road safety. Goko Dhahabu Lands Limited ni tuitiri ni ojira yamone ya kwihokeka ya gukuheo toga nikyo turakunyita ugeni uke wigithie thiini wa Prime Property ireto Sky Garden na Nyuki. Sky Garden na Nyuki iri kilomita 10 barabara-ini ya kuma na Nyuki guthie Rumuruti kurigania na Old Pajeta Conservancy. Broad ya 8 acre iriendio na thogora muhuthie biu wa ciringi 1,100 ria 40 urariha deposit ya ciringi 50 balance ukarihana mieri 6 kwina neighbors ni guthondeka barabara cukuru ciakwi na kwina mai na thitima tuhurire thimu 0711082110. Dhahabu Lands Limited, your reliable investment partner. Kwira loto riwo na wagaria munyaka waku na loto ihinda riri wina mieke 3 thiini wa loto kameme draw Saturday sikuku jackpot na thiini wa nduru yao muthenya wekiria wikaga uingiraga thimu-ini hare ha M-Pesa ugekira pay bill ya 77700 account ni mugekira ritwa kameme amount wikiraga kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 na we riu mieke yaku ya kwihotanira na loto igathie na mbere na kuongerereka loto. The mood. Tuana tuhoreri muno. Oye hanini choke toke twethe muhotani wa 200,000 wa mbere umuthi. Ni wewe uraigira 84 Yo ne pay bill number. Account urekira kameme. Amount irigigana rimwe. Yeni. Guthondekere thigu. Uru mundu no uga kaboom. No hariri. Haya tukiwa kaboom. Ndio tuma mundu aure bisaza fasi iria ndugu. Siesa mamuno. I am yet to understand kile tuma safasi icho igiesa mogu na iruga gona kavici na waru itare nyanya. And they are very tasty. Tunagania kuziruga na nje huko Nairobi. Sitia umire. You see, kule na kuvathi ulirikane atiriri. Yes. Iruga gona mwaki wago. Okay, that is the missing ingredient. Yes. Mwaki wago. Na dhufuria etakumutha goja. Exactly. No, they are sweet. Leo huko ndiro na kule okuruta mwaki wago. Indo ici ingi ciothe no corona cio. No ngemudia mwaki wago guku ri. Ndio kuiga majirani magwitira nema. Ucoge ulirikane ngio cia guku ni huthu. Okay, na ruge. Waje to honesty. Wasiana na hiyo. Ngeruta sasa ziaro go. Ruge rwa churagio. Ni ruge otaruria kihejwa kugaga. Ati arari kurandura rwago kiangaru ikweme. Ruge orumata. No irochi. Yes. Iruru tangi kuo ni mwana utakinyetie urito wa kilo 13. Twari na ruo turi anini. Na rwa churagio haria twakomarwa na gwira mutha witu akaringika. Twethe muhotani wa mbeca. Oh yes. 200,000 shillings. Kenya shillings. Wona wekira igana ria kwere pay bill ya 84841. Account urekira kameme. Amount ni hogwikira igana rimwe. We have a girl shout today. Yes. Yeah, mukililia. Kana kuyokiriria na githori niki. Tigano horoshi. Ngira njetigithie ndagika mugwanja. Sigatia lugha ya mama ulioandikiwa. We mwega. Hello. Niĩ njĩtagwo Gathaia kuma gwa Kameme. Na twĩna ngoni ha Kameme-inĩ. We nĩwe wĩtagwo Nancy Wanjikũ wa Njoroge. Hello. Nĩ ũranjigua wega? Kawĩkũ wahorera ũguo? Oh, nĩ hĩndĩ ũrarĩa ranji. Anakadhubia naki. Wĩkũ Wanjikũ witũ?
de bariahi. Ate weko? Bariahi. Barea hiti niko. Mugoiri. Oh, barea hiti mugoiri. Oh, kauma mugoda tondorare agakimatha ici. Rĩu de ando nyũmba ngũrage nguo. Oh, kuhuraga nguo. Oh, kwetu kibaro gya kuhura nguo. Rĩu ndakĩhũra ndakĩrũngĩrĩa gakima. Oh, wakĩgagũrwo na gakima. Akĩrĩ ũndũ mwega. Rĩu rĩ, nĩ ũgwĩkĩrĩte igana haha tũrauga mũndũ ekĩra igana rĩake harĩ pay bill ya 84,84,84,1. Na ndiramenya kana nĩ harĩ ũrĩ hena network itarĩ njega. Ndĩrakũigua ĩkĩrengekaga. Tauma nja wona kana network nĩ kwagagĩra. Siko witũ. Nĩ waki rĩu nĩ ndakũigua. Rĩu siko witũ rĩ, he mbeca twagwĩkĩrĩra thimũ-inĩ yaku hihi no ũkorwo cionete. Niĩ ndĩrona tarĩ kĩroto. Nĩkĩ? Ndakĩona mbeca nyingĩ. Mbeca nyingĩ cigana? Ndona igana rĩa 50 ndacoka ndona ĩngĩ ĩrauga ya 50. Mbeca icio ũngĩcituranĩra nĩ irahinga ciringi 200,000. Mani ciakinya. Mbeca icio akĩrĩ ciaku na nĩkĩo tũrakũhũrĩra thimũ. Yesu wa matu-inĩ. Nĩ ciaku wĩ wiki. Wĩ wika ng'a. Ngai wa matu-inĩ. Nĩwaigua cirathoma marĩtwa maku. Mbeca icio nĩ ciaku wĩ wika ciringi 200,000. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai arokumia. Amen. Ngai wa Ngai ciothe ndagũtĩra. Amen. Wega Ngai. Hallelujah. 200,000. Ikara thĩ. Yabo ikare. Abo ikare thĩ. Rĩu rĩ, Nauma mũtindĩke. nĩ ũkũrĩkĩtie kũhũra nguo kĩbarũa gĩkĩ ũkũhetwo? Nĩ ndarĩkia ndakorwo ikara thĩ kũrĩa gakima. Na rĩu ũkũrĩhagwo mbia ta cigana warĩkia kĩbarũa gĩkĩ? Na ngũheagwo merĩ ma 50. Magana merĩ ma 50. Nake Jehova akũmũrĩka ũmũthĩ auga ũkĩrĩkia wĩra ũguo, kĩu ũkũneagwo no akũhũrĩre maita na ngiri na nĩguo eka. Amen. Nĩ wenda yũrĩa ngwenda. Rĩu nĩ ũrĩ family? Mamũthee kĩbarũa. O mũthee nake kĩbarũa. Etagwo atĩa mũthee waku? Etagwo Njoroge. O Njoroge. Rĩu we na mũthee na mũthee na ciana rĩ, hau mwena gathigũkũ kega kamata. Ngai nĩ mwega Ngai. Ũcokia ngoro nĩ ũrarĩha bithi Januari rĩ. Ngai nĩ wega Ngai. Ũtigie cia bithi. Nĩguo. Na no wone kanyamũ ũngĩanjĩrĩrio nawe kawĩra gaku ũngĩrutagĩra. Manĩguo ma. Yeni. Aciragia ta karĩkũ. Ngai nĩ mwega. Waneciria hihi kũiga wĩra? Ngai nĩ manarĩ ka biashara ma. Biashara ĩrĩkũ? Nĩciragia kũiga kabotiki. Kabotiki? Hau nĩ ũkũiga kabotiki na ũkorwo na stoko ya kwambĩrĩria. Madakwĩra ma. Ngai ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ũguo nĩguo Ngai ekaga andũ ake. Ngai nĩ wega mũthenya rogocwo. Amen. Thank you. Thengio mũno. Thank you. Rathimũ no geithanie mbarĩ ahiti mũgoiri. Thank you Ngai. Thengio Wanjikũ. Thank you. Amen. Karibu. Oh yes. Ya mũkorwo kũrĩa mbarĩ ahiti o hĩndĩ arĩkia kũhũra nguo na nĩ kĩbarũa kwega. Nancy Wanjikũ. Oh yes. Na mbeca tũtikĩninĩte. Tũtikĩrĩ onacio. Tũragĩcoka na ingĩ. Ena turoka na ingĩ. Tuongerere kana tũrũmĩrĩre magana-inĩ merĩ. We nĩ tũrũge kidogo. Tuongerere cigana 10. Tuongerere 10. 210. Yes. Tũgĩcoka rĩu nĩ 210,000. Tũkũre ngiri magana merĩ na ngiri 10 cia gwĩciria ũrĩa ũgwĩka na magana merĩ. Ngira igana rĩa nguo rĩ pay bill ya 84,84,84,1. Ikĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ukireherwo nĩ Ushindi Cream Bar Soap kuma Pwani Oil Products.
mamwe maria turaha rĩrĩ nĩ metha itu ya mohoro nĩ atĩ Omar Boga wa ODM gwĩtĩkĩra kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũmbunge wa Msambweni. Rũhonge rwa NTSA gũkĩrĩrwo nĩ mĩtaratara mĩhotomu ya kũgitĩra mĩtino ya kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Macio na mangĩ maingĩ tũgũthomero cihanda thaa 8 nĩ Dan Wainaina. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ushindi Cream Bar Soap kuma Pwani Oil Products. Ushindi Cream Bar Soap nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa wĩna mũhũyũ mũingĩ, nĩ ũmenyagĩrĩra ngothi yaku, ũthambagia nguo ciaku igathera biũ, na nĩ mwega mũno na gũthambia indo. Ushindi Cream Bar Soap wonekaga na ithimi cia kilo 1, gramu 800 na gramu 100 rĩa 75. Ushindi Cream Bar Soap wonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ushindi, a quality product from Pwani Oils. Nĩ kũrĩ andũ wĩra wao no kũgetha kũrĩa matahandĩte. Safaricom nĩ imenyete ũguo na nĩ ĩkĩrĩte mĩkana na mĩtaratara gũtigĩrĩra atĩ we ndũnacemania na tũrĩa nĩme. Kũmenya ndeto makĩria ũrĩa ũngĩhoga na tũrĩa nĩme ũgĩtũmĩra M-Pesa. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka ũtarĩrie ndeto ĩno makĩria. Kaa macho, hakikisha na upige ripoti. Kwegagara na Muthogodho Special. Kameme kayũka mũingĩ nĩ ngũrĩte thĩinĩ wa loto atĩrĩ we wona wageria mũnyaka wa kuhinda rĩrĩ na loto nĩ ũraheo mĩeke 3. Ukaheo mweke thĩinĩ wa loto kameme draw thĩinĩ wa Saturday sikukuu jackpot na thĩinĩ wa draw ya o mũthenya arĩa ũngĩhotana ciringi milioni 1 na ngiri 200 o thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũingĩraga thimũ-inĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra pay bill ya 77700 account ugekĩra kameme pesa ũgekĩra kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000. Oh yes. Zihanda thaa 8. Wambe tuikirie rĩu tũcoke na rĩrĩ nĩ maũndũ mahoreru ma kwĩgangara na mbia 210,000. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Hii BBI ikipita tutapata bilioni 13. Irathi noro iria magũcoka na gũtirĩ kĩrathi kĩongereirwo. Mairũka matiandehera nĩ ngorire mwana ti ngwache. Tuwache kusumbua rais wetu. Tumpatie nafasi atufanyie kazi. Nyakumira na maguru ni kulemaga. Na ndongiumirie mũrigo utware ngiye kĩanjiro. Na niliona IBC wakisema tunataka pesa. Pesa tutawapatia. Kusiwe na kizingizio hata kidogo. Uma, weigĩrĩrĩku no shaba. Omar Boga wa ODM gwĩtĩkĩra kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Msambweni. Rũhonge rwa NTSA gũkĩrĩrwo nĩ mĩtaratara mĩhotomu ya kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Ĩrĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro mathaa 8 irĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina. Rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩku wa barabara nĩruo NTSA nĩrũkĩrĩirwo nĩ kwaga mĩtaratara mĩrũmu ya kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũrũrũngano nginyagia wabici-inĩ ya NTSA gũkũ Nairobi, mũikarĩri wa kĩama kĩa ũigĩrĩrĩki wa barabara nĩwe David Kiarie augĩte atĩ rũhonge rũu nĩ rũtithiĩte kana rũtiarĩire mĩtaratara o yothe ya ũigĩrĩrĩki wa barabara na makĩria mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Ningĩ nĩagiritanĩtie rũhonge rwa NTSA na ungumania oro hamwe na ũgũta. Nobody will succeed in this country to curb carnage if you don't use stakeholders. There have never been a stakeholders meeting here. The other DG, today ask yourself, how many awareness, even in our media, have you seen coming from NTSA? And every year, we have campaigns. Today we don't have any campaign launched by NTSA. Why? They have eaten all the money. Accidents are killing more people than even COVID-19. Have killed many people. COVID, I think now it is about 1,500. We are talking of 5,000. And 10,000 injured. We don't know how many will die who are in the hospital.
Omar Boga ũrĩa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Msambweni na tigiti wa kĩama kĩa ODM nĩetĩkĩrĩte kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩa Faisal Bardea araiyũkirie ũhotani. Akĩaria na andĩki a mohoro, Boga nĩatũgĩrĩtie ũhotani wa Faisal ona gũtuĩka atĩ nĩaugĩte atĩ gĩthurano kĩu nĩkĩragũmĩirwo nĩ ngaheha. Nimechukua nafasi hii congratulate Mheshimiwa Faisal kwa kushinda na namtakia kila laheri kwa kazi hii. Yeye ndio mbunge wetu kwa sasa, na pia nataka kuwashukuru wale waliopigia kura mimi, karibu watu 10,000. Demokrasi ilifanyika mzuri. Kulikuwa na issues ndogo ndogo, lakini sisi lengo letu ni kuendeleza Msambweni. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii pia kushukuru chama changu cha ODM and the party leader. Asina takuwalipa, lakini pia nashukuru kwa hiyo kazi wamesaidia. Ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ya ũrũmwe na thayũ wa bũrũri NCIC nĩathĩte mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna na mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa magĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya NCIC tarĩki 22 mweri ũyũ wa Dithemba, nao nĩ thutha wa erĩ acio gũtuhũka mĩario ya gĩconoko na ĩtangĩgweteka mũingĩ-inĩ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ atumia kuma Kapedo kaunti ya Turkana nĩ matetete nĩ kwaga ũgitĩri wa kũigana, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o yao ya o mũthenya. Mwandĩki wa mohoro nĩ Wangũi wa Ndirango. Gĩcigo gĩa Kapedo gĩkoretwo gĩkũrĩkanĩte kumana na ngaheha cia mahinda kwa mahinda, na ũmũthĩ atumia mwena ũyũ nĩo maraikia mateta ma ũhagũku wa ũgitĩri makĩgweta ciĩko cia ũnyamũ ta kũhahamwo kĩmwĩrĩ, ũndũ ũmwe na gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene. Hakuna haja sisi tunasononeka na tuko kwa Kenya ambaye ni uhuru. Sisi tumefungwa, hatuendi kuni, hatuendi maji, tunasindikisha hata kuoga. Kwetu kuna maji mengi, lakini sisi hatu access hiyo maji. Ugete ni manogete ni miturire tari na weyathi wa gutwarithia na mbere miturire yao ya oro muthenya. Tunaweza kuishi kama Wakenya wenzetu, tunaweza kufanya biashara kama Wakenya wenzetu, tunaweza kupeleka watoto wetu shuleni kama Wakenya wenzetu, na tunaweza kusafiri bila kusindikishwa na gari la askari ama kuingia kwa kifaru. Umakioria thirikari thingata thayo wa kaimana itemini rĩa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, ciana ciao, ndũmwe na arĩa othe maikaraga kaunti-inĩ ĩno. Tumeweza kupeana kilio chetu kwa serikali ya kaunti, tumeweza kupeana kwa serikali ya national, hatujapata usaidizi. Miaka na mikaka tumekuwa tukiuawa. Kameme kayuka mũingĩ gĩthĩrania ciĩgiĩ thayo mwana wa Kapedo kaunti-inĩ ya Turkana, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 37 nĩahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa kũnyitĩkana ahikĩtie mwana wa mũirĩtu wa mĩaka 13 mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nyeri na kaunti ya Laikipia. Kũringana na John Kanyi ũrĩa nĩ ithe wa mwana ũcio ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa 7 augĩte atĩ mwarĩ orire tarĩki 20 mweri wa Kenda, rĩu akĩhoya kĩhoto gĩake gĩthamake. Amarĩtwa njĩtagwo John Kanyi na gwitũ nĩ Othaya constituency Karema location Thuto ward. Nĩ niĩ wa kairĩtu karĩa korĩte ga gwitũ Susan Kĩrigo korire mweri wa Kenda mweri 20, na rĩu nĩ karonekire o kũrĩa itũra-inĩ rĩa Ngaring'iro sub location, na karacoka tũragĩkona na mũndũ ũrĩa maragĩtũraga nake tũrĩ Othaya, na gopu ndagĩtarĩ tondũ nĩ agathimĩte rĩa kona tikoru. Ngwĩciria kĩhoto nĩ ngũgĩenda kĩone harĩ thirikari ona igoti kana ona kũrĩa kũngĩthio. Ka mĩaka 14 ka class 7. Onake nyina wa mwana ũcio Rachel Wangũi arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ kĩhoto kĩa mwana wake nĩ gĩgũkinyanĩra. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Rachel Wangũi na nĩ nyina kairĩtu kau karetwo Susan korĩte gaitũra rĩa Gatuge, na tũrahoya tuge kĩhoto kĩa mwana nĩ gĩkuonekana na mbere gũcokeria Ngai ngatho tondũ mwana ũcio nĩ aratũcokereirie arĩ muoyo, na nĩ tũrakĩona nginya TV-inĩ ũrĩa ciana nyingĩ iroragwo, na witũ nĩ aragĩũkire arĩ mũgima. Tũkũhope kĩhoto kĩa mwana nĩ gĩkuonekana kũrĩ thirikari. Ũrĩa ũrarĩ na mwana arĩ thĩinĩ nĩ mũnyite, rĩu arĩ moko-inĩ ma thirikari. Na macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩa ĩrĩkuo ya mohoro mangĩũka mamũkĩra ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku, no camba,
nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mwingi. Wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betro-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19. Tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra. Tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ. Tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makaruga merero wega. Na magakena. JKA imesisi. Na tumesija. Omuthenya ciehanda thaa mũgwanja ũnginya thaa ikũmi Jumatatu nginya Gatano. Kwĩgangara cemania na board chick na Thaya Dennis. Karibu sana twĩgangare. Na section Koni Wathoita. Neure. Thĩinĩ wa kwĩgangara nĩgũkwĩga busy na rwĩmbo mbũrũgũtũ. Negokena. Nĩgĩũke mwendwa wima. Ondo mwana mikwekwe ya section. Nyinyi watu ya Okuyu huko kila mahali. Mali yote iko pesa nyinyi iko. Yani mpaka nasikia kwa mtambo hiyo yenu ya Kameme unaongeanga kama Raila unalipwa. Ni omuthenya Jumatatu nginya Gatano thaa mũgwanja nginya thaa ikũmi kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kijo, unangoja nini kwa barabara? Ndio inasuingia twende na mimi ni dereva subafu. Hata mimi sijui na hakuna kitu hata naona doi. Ni Muslima mama. Cukuru waku wotereba niguo ugaga we wi ndereba muhirika uriku. Ndereba uturĩirwo Topaz Driving School and Computer College nĩ wa mwanya. Tuhũrĩre thimũ 0703 555 111 nĩ 0703 555 111. Topaz Driving School and Computer College, flagging your road safety. Uliweka kiburi karibu na dirisha pigwa na jua? Hapana nili. Babe, do you even love me? I know what's this nili. Yes or no, do you even love me? Of course I do. Kwa ploti nzima ni mimi nimebaki nikigongesha kibuyu na kuchoma baridi kikamu. Na ule mama wa Noit. Are you serious? Babe, tulia, nilinunua salad. Hiyo waishikani hata kukiwa na baridi. Hebu jaribu saa hii. Ah, nice. Oh, nimeiona. Ina flow proper. Wow, babe. Ulijuaje before mimi? Niliona ndio namba 14 anatumianga. Ina flow poa sana. Ni kweli, ina flow. Wait, namba 14 kwa Alice. Ulienda kufanya nini hadi kicha? Siri ndio hiyo. Salad Salad Oil huwa haishikani kuwe na baridi wakati wowote. Haina cholesterol kwa afya tele na isitoshe bei yake nafuu ajabu. Wacha upishi wako uflow na Salad Salad Oil. Bidhaa bora kutoka Pony Oil Products Limited. Ijaribu leo. Kenya Institute of Management nĩ maranĩrĩra intake ya 2021 ũkawĩyandĩkithie ihinda rĩrĩ wĩgĩre na certificate kana diploma thĩinĩ wa kothi ĩrĩa ũgwĩthurĩra. Kũmenya maingĩ nĩ o mũthenya tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Nĩ wĩriragĩria kũgũra thimũ ya Samsung no ndũkoragwo na mbeca ciothe hamwe. Ndũkamake, rĩu kwĩna M-Kopa. M-Kopa ĩragũteithia kũgũra thimũ ya Samsung ũrĩhage kahora na ihinda rĩtarĩ coho ũkorwo na thimũ ĩrĩa wĩriragĩria mũhuko. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ M-Kopa na Samsung nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Unitas nĩ merutĩire gũtwarana ikinya gwa ikinya na mũrĩmi wa macani nĩgetha ahote gwĩtiria mahinda-inĩ maya maritũ. Kũmenya makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka na hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi.
Gatanye. Uga. Negera mbesa na nyondo taretererio yu. Siaki. Kota no yo nengari ya kuchothe ya ndungumanĩtie. Ndungumanie kinyambia. Acha. Ndiake na guthoma utereva mwega. Ko ndire ruo kwina instructors ega angari. Ndingĩtungumania ngari no ya kundungumanagia nĩ ukonde wika. Nĩ kũrathi guthomera. Ndirerirwo Petans Kenya. Ko no ngunengere mbia nĩ njũ nĩ guthomithio wega. Ni gatonye gathomere utereva mwega. Ũngĩgĩa ngautire ona ũkĩone mũndũ wa gũkũgũthũkia thibitari. No sande ũngĩgĩa ngauti ya mboga gatonye tucenjie ũngĩgĩa ku. Petans Kenya. Aya mego kufundithia ngari na ngari cia kifahari nginya twike ndereva mukinyani. Mena honge all kalau engineer bypass ya Kamax kagio kirene na koge kwisi kumenya maige arahoka na ithuĩ mitambo-inĩ ya Kameme kayu ka mwingi. Petans Kenya shule wa Kenya tutira shoka na duda. Digo kweno mutu wa ndora ni maharĩrĩirie Krismasi mapochopocho. Kuga watumira mutu wa ndora kuruga shafashi urerutaga shafashi nyingi madathi maingĩ thambutha nyingi na family yaku ikahuna na igakena. Nyitanĩra na ithuĩ o muthenya tũgĩcanjamũka na wahota kwĩhotanĩra mapochopocho kuma mutu wa ndora Kirizi eno. Dhahabuland Limited rĩu nĩ makũreheire Dhahabu Sky Gardens na Nyuki. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kilomita 10 tu o woima na Nyuki Rumuruti Highway na ũriganĩtie na Olpajeta Conservancy. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka kana ũrĩme na thogora nĩ mwega biũ. Ndeto makĩria nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mũrimũ ũyũ nĩ ũgũmĩire ndũrĩrĩ ciothe thĩ ng'ima. Wĩhotorete kũnina thĩ yothe. Jameni, please. This is something that is going to cause deaths. Twita Akenya nĩ tuonete ũrĩa COVID-19 ĩkĩte. Ĩgatwehereria arĩa twendete. Uchumi wa bũrũri ũkainainio. Na rĩu namba cia arĩa arwaru nĩ ciambĩtie kwambatĩra rĩngĩ. Thibitarĩ nĩ iraihũra. This war cannot be fought by the government alone. Ũyũ nĩ ũgwati. Rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa gũteithia kũrũa na mũrimũ ũyũ. Tuwekirei mask uria kwagĩrĩire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twĩthambei moko wega na maĩ na thabuni. Tiga gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Wĩtheme handũ hena mũingĩ. Bara ĩno nĩ itũ ithuothe niĩ nawe. Tujikinge tuangamize corona. Wĩ mũrĩmi wendete ũthii wa na mbere na wendaga kuona umithio harĩ mahiũ maku. Rĩu Land Olives mena advanced nutrition irio cia mahiũ mĩthemba ĩtiganĩte. Irio ici cithondeketwo na tekinoronjĩ na ũtaaramu kuma Amerika. Wacitumĩra ũrĩa kwagĩrĩire maumĩrĩra nĩ umithio mũnene na faida kuma kũrĩ ng'ombe, ngũkũ na ngũrwe ciaku. Anja wĩnayo tũmĩra Land Olives advanced nutrition. Ũhoro makĩria hũra 0111 009000. Land Olives advanced nutrition. The right feed for the highest yield. Mudogodo special. O wagatatu. Tokegagara. Aye.
Maitani dakanone mweke tuigirire Ene wajarire kana no gigatwa maitu Ritoria mami witu ritingiorira thi Na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga Tuciare kana kake nyũmba ya Rarame Ng'ang'a Francis Andũ aya onaga thĩ matirĩ mbunĩki No marĩũka makwĩre nĩndĩrombanire Wamahe matũ maku nĩũgũthũkia mũciĩ Reke monagio mbĩri ithuĩ tũgĩtherema Nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ Rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ Na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga Tuciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame Emiri ũrĩ ũtoro Mũnyeni wakwa nyita wega na ũndũmie Marĩa tũhĩtũkĩire no Ngai ũngĩmenya Twana rĩa Ngai taona ciendũrũ kwĩ nyongo Na hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai Nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ Rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ Na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga Tuciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame Mũnyeni wakwa nyita wega na ũndũmie Marĩa tũhĩtũkĩire no Ngai ũngĩmenya Twana rĩa Ngai taona ciendũrũ kwĩ nyongo Na hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai Nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ Rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ Na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga Tuciare kana kangĩ nyũmba ya Rarame Ĩni o kangĩ nyũmba ya Rarame Paulo wake Bisai Nekoroga Wawajiko Koroga Wawajiko Ekoroga Wawajiko Ocio Tago kuruga wa Wanjiku Oh yes Na rwĩmbo rwĩtagwo nĩ wanjiarĩire kana What a beautiful song Na rũkĩkunyĩrwo gita Igwe Okia Ayas Igwe peliri Yoro muthakate ona gĩgĩkeno Andũ nĩmendanĩte na makaikania Kaya kama No twĩkĩre harmony No twĩkĩre harmony Nĩ mũingĩ atarĩ inegene Nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua mamu Rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ Na no tũine thĩ AKA International Res Yes
Uko ndiko akabebe ka mwingi tukiga garaje tago bodi tia gathaya Dennis. I am the second goni watho ita. Na tuli haja kirwe bora mundu umwe kire kodi. Twikire kahamu ni hau. Na twethe mundu tari very high pitch. Tore Joyce wa mama no tore moko mubaki. Ucio mururi wake we iguru. We iguru muno. Yes. Ginya pitch iyo. Samido eno twara no tungengane. Kanariri mundu tutagiri wo tona na keri. Evatso. Kumana guri. Yes. Kuruga onake nitwaigua. Is tested. No gitugigeria. Uriari. Asubu asubu no tugeria. Tigirane. Kiarutara. Oya ucio ni agututengeria. Ni agututengeria. Gatutura. No tigira haha kuga machete. Ngera kwa admin kana edi gathenge. Yes. Matuine ne gwitu ithuothe. Kana mugithi master. Gathe wa Jerry. Gathe ni tukuingira we. Sa James yo nake no tuingirane. Mundu gwe Samiro go ki yake ni egutute bio completely. Ocio iguru ki siroaji pi duage viguru muno. Siroaji pi ni egutukuneka. Ino turenda mundu sangetukuneka. Turenda gushaina. Egithae githae no tutwarane. No thina wa githae ri ni akira kindu gitagwo transpose. Hau niwe gututigira. Transpose itore. Ndu ke githae ni iliotandetos. Noena ni athia iguru. Yes. No muigai. Muigai wa Njoroge. Ocio no tutwango gwa mbere akuna no tutwarane. Yes. No gitwarana. Kituma iki gicugine gia cibu. Man Simon atigire kuina. Le nyanya na tu adiva. Ona mutungatiri kiengeire. Pastor Ben ri. Ona ke no tuigirane hanini. Yes, ki yake no igirane na itu. Ya ini akumaga thina. Martin wa Janet. Ocho ni gutukuneka. Mokoino toga indo kuina na keri. Akulini wagati ya igitugitwana nao. Taruta Sara kemunyire. Ete wati the cousin, the nephew. Oyo wa kiria. The light fellow. Which one? What is his name? Oyo wa guoko kwa Jehova. Austin Motuli. Sage wa will. Ucio nake no atutange. Tukuneka. Ucio ri. Ona no sage wa will ni agututengeria. Yes. Garo ya no turuga nake. No riu mama jamwine. Mahajamu ni utukuneka. Twethe mundu muhoreru. Mukuri. Riu ndona twatu, riu ukurigana ria ndona ri. Agatwatigirwo Musaimu. Tondu wa home nake ni migi. Yes. Agatha ni gucagura na guthikiriria kameme kayo kamwe gitukiga garaje tago board chair gathaya Dennis. Gitagwo section goni watho ita. Tariki ni 16 mweri wa December mwaka wa 2020. Muthenya uria twina mbeca bari mukuiku. Yes. Na nitukuria riu nituongerera 10 turacoka na 200 ma 10. 210,000. 210. Yes. 200 ma 10. Tukoya 200 na tugutindikiria gakumi ga gwiciria. Iburi ogwika na 200. Yes. Wona waikira thimu-ini ya guthi hare ha M-Pesa. Wekira pay bill number 8484841. Account wekira ritwa kameme, amount wekira ciringi 100. Nawe muramema ndio na 200 ma 10. 210. Wega biu. Yeni. Ni bia njega. Yathi wa iria rauga atiri. Kamutange baki mundu rio omufrontete nginya rwimbo-ini. Wetagwo mtetezi wa Nyeri. Riu ki yake nayo ithi. Kwa Cindy. Cindy yaka.
Yes, thank you Irene Wawesh. Ona makaga rĩrĩa kũina rwĩmbo rũngĩ-rĩ nĩtũkũmũria gatũ include handũ rwĩmbo-inĩ handũ we atue kĩbungo. Yes, ona kone na haha kĩbuci-inĩ no sawa nĩ tũgeithanie. Ndakwa nĩ wagethio nĩ Irene Wawesh. Ndũnjĩrĩte minji nĩ yakũgeithia. Nĩ ndageithĩka minji Vodika wa Kariobangi arauga nĩ manene mwanjio kũina nginya na Cindy ya Ngai. Samina Konako Eric Bakita na John Cheka kuma kũrĩa Gĩthumu ndani wa Ngamĩra na Karo Ngari wa kũrĩa Kĩrĩa-inĩ Mathioya na Nkora Burari arauga atĩ tugerie Obedi. Ndwakĩambata mũno. That is tempting fate. Obedi nĩ gwetha gĩcambo atũkunĩke piũ twage piũ tite ũthura tũkainithania na heze hapana no. Joke Kanyinge ngari-inĩ KCE 762S ya Lingana Sacco kĩmende gũthiĩ Limuru na ndereba mekĩrĩire kameme. Asante sana. Ndio ndereba ũcio wa Lingana Sacco thuri ũgĩtwo Chege wa Karanja wa Murang'a Shuttle nake ndagĩkagĩrĩra athii kameme. Thengio ngari iria ciothe ciĩkĩrĩire athii kameme. Ona Anthony Sabato Junior wa KCL 461J ya 2NK Shuttle ona akekagĩrĩra athii kameme. Oh yes. Basi hapo jana reule. Hapo jana kivumbi kikatifuka historia dia kabada. Tantamenta. Zima. Manahodha wakeng'ang'ana. Kuna watu waliangushwa. Kuna watu walilima chini. Lakini inatarajiwa katika kinyang'anyiro chochote kuna msindi na msindwa. Msindwa. Mshindi na wakushindwa na ambaye kura hasikutosha. Ugo wale kule ni kushindwa. Ndio hiyo. Our good friend Baba might not be very excited today. His party was drowned. Oh yes, it was annihilated unceremoniously. You know Baba is our friend. Tutamtafuta kwa simu tumwambie mwiso wa ugali kupikwa sio kuvunjika. Tigana na Githweli. Kule Musambo ni maroni ilio rukungu. Yes. Kiama ile. Mumbunge wa Tondori. Nikira register the first elected member. Ndiraiguire ira te kuria ni ari kiama. Ni ari kiama gĩtagwo Pepe. Ndiraiguire ira. Gĩtagwo Pepe. I was not aware. Gĩtagwo Pep. Yes. The People's Empowerment Party. Yes. Pep. Ya chama yangu hiyo. Kiama kile yakwa. Na yeye ndauga nikiragia kanjura. Agaturi. Nduga tuli kuniko mimi tayari kona ngome. You see that very honorable lady. Urairwo geturwa keure. Rĩu is a pioneer in that party. Kiama kĩu gĩgĩkayo kĩo tongoria wa bũrũri-rĩ. Nĩwona nĩ mũndũ very critical. Well, never mind. Rĩmwe andũ tacio nĩ ũthiaga ũkarigwo what happened. Tondũ ona our good friend Nyingi was the first TNA candidate. Oh, gaho. Yes. No haro wabere guthurwo na TNA by election kangema. Yes. And somehow yes. Ikaenda ikakua. Kajikuta kule amehololiwa. Leo maundu maya ma siasa na ne twakĩirio nĩ the honorable governor wa is it Uasin Gishu nĩwe wĩtagwo Madagor. Madagor no Uasin Gishu nyau ya thĩrĩ siasa usiweke kwa tumbo weka hapa kwa throat ndio gukohoa inatoka itaki uweke ndani kwa roho weka hapa kwa mdomo ukikohoa inatoka. Shenanigans happened kinya kule Msambweni kule yale boga kuna watu walikibia boga kitoweo kilimwaki. And Joho was around. Yes. Mimi nasema tunachukua kura. We are agreeing on one thing. We are going to get this. We are not actually discussing. We are not discussing. Hii ni kitu tunachukua mchana jamani nani. Na niwe deputy party leader. Una mokagira nyiti itemi na mara kinyita muthama.
Manake mathina maingi muno. Mathina mamubuata kila mahali. Yes. Aekara zokali zetu wake agarai na kura magana mwaji. Zeskuria no igwa hoi ile baba. Baba Videro. Kukuria. Kwa mkutano kidogo mitaka kuongelesha. Aya kusema kwa mkutano ninakuona. Mahali uko nakuona. Ulisikiaje jana? Sasa hiyo wewe naongeza chumvi kwa kidonda. Wewe mwezi wache mtu kena mani. Mwezi ingalia muone mtu akona weweseko. Wache mtu anakana mani. Lazima mleze kirere. Kuna vitu mingi. Wewe chama yako ndio iko na kansila ya kwanza. Na ushikiki. Sasa unakaa kama mtu amenunua NZDE alone. Wapumzishi watu. Mimi niko na wajumbe bunge. Na magavana. Na nimepatiwa hatamu ya serikali. Mimi uko kwa handshake. Wewe na kansula yako moja tasalimiwa na nani? Na mimi nimekupigia tu nikwambie. Hasa ndio tumeanza. Hiyo ilikuwa ni kiojo. Unajua sasa unaangalia tumutu bila kuambia sasa tumeanza. Tumeanza na kansila moja. Hata Kionjori ilikuwa tu. Kionjori ilikuwa. Akaweka ile nguno yake. Nguno. Kasikanisha kwa Jubilee. Kichoka. Sasa wewe pana jipiga kifua na MCA moja. Mimi hata MCA wale mimi niko nao sikumbuki. Uriano wake oginyakira baba candidate wake gaturi aragire kura nyingi cia MCA ukira candidate wa Kalonzo. Sabweni. Hata mkiwa na Kalonzo mnasikiaje? Mliviwa hivi mwangalie muone wa Kalonzo. Hata baadhi ni vile sasa mliwacha kukula tear gas. Mgezitwa na mkula tear gas. Kalonzo dai wada akitie thimu. Ni ukumehoria. Ni ukwamboga ite. Aiba. Please leave a message after the tone. Is your brother Wetangula nilitaka nikupee pole. Kushindwa sio mwisho wa siasa. I know you as a resilient fellow. Wewe yo kwani kuliendaje? Kuliendaje? Mimi sielewi. Tulikuwa tuko mbele sana. Mambo yakawa yakangaje bana. Boga sasa kakatakatwa. MK now party yake has an elected member. Yes. Wa county assembly. No wega. Kiama ya pepe. Mitha inyanya na ndagĩka 34. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thukuru wa ũtereba wa High Standards, Petans Driving School and Computer College. Magĩkũhotithia kũhingia kĩroto gĩaku kĩa ũtereba mwaka ũtanathira wa 2020. Na rĩu tũrĩ na Christmas package ya driving course. Ũraheo 25% Neema early Christmas offer. Ũkongererwo free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Gong, hakuhĩ na Covenant, Gĩthũngũri, Lemuru na kũngĩ kũingĩ. Wĩyandĩkithie harĩa hothe ũrĩ kũhĩtũkĩra *483*4# kwĩgwatĩra offer athika kiugo Petans Kenya. Ũtũme kwĩ 40855. Short code ĩtarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0721328383 0705050504. Baba. Yo na MK.
Ai kare gwa hore songo. Songo. Uliona vile tulifanya jana? Habibi ya bado zaki bibi busy okay? Sio wakaraji omudhi sende. Wape jana busy zaki wacha nikarangwe pole pole. Wakuria. Hapo jamaa sio kukatia simu. Nakuria Musambu ndire. Gavana wako wetagwo Mburia ri. Sale Mburia. Ule werega kuihuru wa jamio. Ule wao ayuritwo mena baba. Ngale hore ri. Ona ngire rubite kidi. Yes. Ni undu akira baragitaga external aggression thini wa kaunti yao. Kumana na invasion cia Joho. Joho nake nĩarakenda kuistoro kuria ta the kingpin wa area yo. Yes. Una marerubite kidi makauga watu wakae kwao. Hapa si overseas state ya Mombasa, an independent county. Huko ni Kwale. Anyway, politics is local. Yes. No permanent friends or enemies in politics. Wacha tuangalie. Twagura tuna pesa cia kuitha riri ciringi 210 hari andu eri. Two people. 10,000. Mundu cia ke 210. Wewe na waingira thimu-ini yaku hari ha M-Pesa urekira pay bill number 84841. Iyo ni 84 maita matatu na imwe mwisho. Account ugekira ritwa Kameme, amount ugekira ciringi 100 na ithuĩ tũgwĩtĩre 200 maya mere maikomi. Wambe na message ya mbere ngira ya 150,000. Ũgĩthiĩ gũika ikaro ũguo rĩ ũtarĩkĩtie gũthoma igwe. Hiyo ingire ngi. Yes, ya 60,000. Yes. 210,000 nĩ ciaku. Thika School of Medical and Health Sciences. Ino ni college ya mwanya ni college ya mwanya erigita kana etanetio na Thika Nursing Home and Royal Hospital. Thika School of Medical ne heanaga hospital based courses, yani kothi cia thibitari cia diploma na certificate. Guku no uthomere clinical medicine and surgery, no uthomere diploma ya radiography, uthomere medical laboratory science, uthomere medical engineering, applied biology, on community development and social work na igenyingi. Na uthome full time distance learning na school based na igeranio shito ne cia NEC, ABMA, COC, KNDI, KMLTTB na NCK. Diploma courses you get gũthoma diploma courses irabatara gũkorwo na C- gũthiĩ na igũrũ, na certificate course get gũthoma kothi certificate ne diploma gũthiĩ na igũrũ. Na nĩ kũrĩ na hostels theru na fee itu nĩ hũthũ. No tware application letter yaku na certificate yaku thĩinĩ wa campuses cia Thika, Kisumu, Kitui, Mombasa ona kana Meru, kana ũtũme kũhĩtũkĩra email address nĩ admission@tsmhs.ac.ke. Ndakura o rĩngĩ kwĩna campuses Thika, Kisumu, Kitui ona Mombasa. January intake no ĩrathiĩ na mbere, na rĩu ndakura we no wĩtware application yaku thĩinĩ wa campuses icio ndakũgwetera, kana ũtũme email ona kana ũhũre na peno ya thimũ nĩ ũndũ ũhoro makĩria 0704 521 359 0704 521 359. Thika School of Medical and Health Sciences, nurturing professional excellence. Oh yes. Mwagaithio nĩ mwathi. Ndaithĩka mũno. Mwathi ũrĩa warĩ muru. Wetagwo Joe mwathi. Gaithĩkai hau. Yekeleni baba tu. But baba bado wako na mpigo. Yes. You make a comeback. Kimono shiro wa DJ. Shiro wa DJ ni yako ilia. Ndagithika shiro. Yako ya boyu. Ari kwa waboyu. Ari wa kwa family ri. Ni mara ko gura the first PhD holder wetagwo Dr. Joroge Karaoke. Mwana wa Danieli. Yes.
Danieli dinanyita ritwa ri Gathinye yes yes na nĩ makona igongona rĩa gũkũngũĩra kũrĩa Clare Catholic Church iria-inĩ rĩgatongorio nĩ His Lordship the Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Nairobi David Kamau. Congratulations daktari. PhD sio mchezo. Yes, no joke. Philosopher's highest degree. Yes. PhD. Yani engine kasini wasilo silo bana mtu getopula pesa kwao. You know when you're a doctor waje kufundisha university you now acquire the title professor. Yes. Very well. They know what the Kameme, how low can you bid? Did I could you kuna do the TVS do the zero irayoka kana insurance ya Kamogima ogakiro maguta mweri mugima na gikoro do gutwarithia nduthi we ugatwarwo thukuru fundithio gutwarithia nduthi no heo driving license we no bidire nduthi no ya TVS na wona waikira thimu-ini yaku thiaga hara M-Pesa ugekira pay bill ya 77892 account ni mugekira mbeca iria nini muno urenda kubidira nduthi ino ugacoka ukarumaniria na kiugo Kameme amount ugekira ciringi 20 na we wona beka ogwo ungebidi maita meri we ni ugucoka heo mweke ungi umwe wa kubidira Toyota Hilux thina wa haulo. Wakati vitu zilichange, ilibidi tusake tena vitu zenye hutubamba. Kama manights za kujibamba na Coke na pizza, ambapo kila msee hupata toppings na like, hata kama ni ya nanasi. Mzae anakunja shati kukanda unga. Brayo hujitolea kukatanganya ndo aweze kudishi akichapawera. Betty anajiwekea Coke akichapa sip kadhaa bila msee kumcheki. Madhe anapenda kucheki wase wengine wakipika. Alafu anachagua love story chini ya maji wakati tunadai movie ya action kuruka. Kila time ya kudishi huwa na story zake. Coca-Cola, taste the simple joy. Deacon Driving College. Jitago JN Gasegwa kuma Deacon Driving College. Dereva mwega ndahitanagira kuhituka farafara na matereba ari angi. Tondu ni mundu trained ni amenyaga ona angikoro no wina right ya kuhituka. Kungioneka mutino thafari yake ni atira. Nigetho tuike dereva mwega no nginya utwe ati dereva ucio ngindoi mawatho ma farafara. Na kurigwo kugwake gutigatume thafari yaku itire. Ni tugie no dereva wina obaciriri mahinda-ini maya mathiguku. Okajuja, Kawagware, Pipeline Tasia, Kariobangi, Kawa West, Kagemi na Kogikoige. Adekaretwa Deacon Otomekure 0721 444 600. Kanohore Limo 0721 444 600. Wegotere ofa ya 30%. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wajeri, Christmas inorarira ku. Nyidiramirira gisagi na family. Ikigwire wona wede wega. Dwiki shopping yaku tene tondu beine kwa batira gari shigie goro. Nyire kegwire soni. Ni shopping direka na kopia. Madori shopping yaku aginya gisagi. Town ni gatu kana geta straight queen. Nikumenya kama ni kopia. Ukinunua watafikisha mashinani. Mabrama Christmas. Eka shopping na kopia kuhetokera www.kopia.co.ke kana wikinye hari agent wa kopia hakuhi nawe. Ningino wetie order yaku kuhetokera *874# na thutha wa thikũ 2 nginya 4 shopping yaku ikinye hari urenda hakuhi na agent wa kopia. Ririkana delivery ni free. Araniria na kopia 0800 721 295 na ni free. Migunda tutuire twetereire ya girigiri heritage plot riu ni redio na ina ready title deed ni uga kuyo real estate ni maragwetera open day Jumamothi ino nigetha wiyonere brotishi iria cina Christmas offer kumenya ndeto makiria ni oroshine tukerahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Gatheti ya People Daily. Leo no ithomera gatheti ya PD thimu-ini yaku ro muthenya gwa thogora wa ciringi 10. We wona waingira thimu-ini yaku hura *550*4# ati ukuhura *550*4#. Koguo ithomera gatheti ya PD thimu-ini oro muthenya ukihotithio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Akura thini wa haulu kwina nduthi ya TVS ya kubidiro na wona we wa mebidira maita meri uyo mweke ungimu wa kubidira Toyota Hilux njeru ine wa thimu yaku thiaga hari M-Pesa pay bill number gekira 77892
account name ugekira mbeca iria nini muno urenda kubindira nduthi ino ya TVS ugacoka ukarumanĩria na kiugo kameme amount ugekira ciringi 20 thaa kenda itigetie ndagĩka 12 Mapishi poa, madishi poa. Wenda kuruga rĩu hũthĩra Rina ndĩraregera cuba-inĩ hũthĩra Rina kũruga rĩu nĩ raithi wĩna Rina tiga kũmaka maũndũ nĩ mega wahũthĩra Rina ũkaigua wega Rina vegetable oil matire nyitĩrĩra cuba-inĩ nĩguo ũhote kuruga wega ũkĩenja nginya ũkĩrĩkia mena gĩkunĩko kĩerũ gĩa gũkũhotithia gũitĩrĩra maguta wega mapishi poa madishi poa Ekehada munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo nĩ Ushindi Cream Bar Soap kuma Pwani Oil Products. Mamwe mama ria turaha radio nĩ metha itu ya mohoro nĩ ati Governor Nderitu Mũrĩithi gũkĩrĩra njama ya andũ kĩũmbe arĩa marahotomia motungata ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na wenji wa ndemu mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe Kĩbĩbĩri Nyandarua gũtuthũra mateta kuma kũrĩ mũingĩ macio na mangĩ maingĩ na mũtũgũthomerwo na cihanda thaa kenda tũgũthomerwo nĩ Dan Wainaina ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kanyũ ka mũingĩ Ekehada munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo nĩ Ushindi Cream Bar Soap kuma Pwani Oil Products. Ushindi Cream Bar Soap nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa wĩna mũhũyũ mũingĩ nĩ ũmenyagĩrĩra ngothi yaku ũthambagia nguo ciaku igathera biũ na nĩ mwega mũno na gũthambia indo. Ushindi Cream Bar Soap wonekaga na ithimi cia kilo 1 gramu 800 na gramu 100 rĩa 75. Ushindi Cream Bar Soap wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ushindi, a quality product from Pwani Oils. DJ J254. Akale kameme kaluka mwingi.
I don't even know what we talk about you. Yini nijo wagio mwe. Yes. Although ritwa ri na riheka undu ri muini. Eto Helen. Helen wagio. Yes. Though ritwa ri harika undu racokire ri royo politically. Ore ritwa Wanjiku ri oiro. Ri politicize. Neguo. Wanjiku is now ritwa society. Yes. Thaa kenda tigetie ndagĩka gwa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaya Dennis. Njĩtagwo Section Goni Watho ita. Tumana kawĩra haha we. Tumana wĩra wa kũheana mbeca. Na nĩ ciringi 210,000. Twanjie kũmetha. Nĩ tũtimanengere tondũ twĩna andũ erĩ. Two people. Amba twanjie na the first person. Kana iko kwa simu. Peter Jaramba Kuria. Boy shout. Nĩ mwĩrigĩte na wa 99. Akari kameme kayuka mwingi. We mwega. Niĩ njĩtagwo Gathaya kuma gwa Kameme. Tũrakũrĩra haha Kameme-inĩ twĩna ngoni. Kawĩ bara. Nĩ bara-inĩ. Nĩ waratwarithia kĩng'ora kĩu? Nĩ waratwarithia kĩng'ora kĩu kana nĩ kũhĩtũka na mũrahĩtũkana? Nĩ kũhĩtũka. Tamba twĩre atĩrĩrĩ. We nĩwe wĩtagwo Peter Jaramba wa Kuria? Kuma kũ Peter Jaramba? Atĩ ũrutaga kũ? Kima Estate nĩ kũ? Kima Estate ya Mombasa Road. Kiuna. Kiuna Estate. Ĩrĩa kũrĩa nĩ gĩtengera.
Hello. Nigo twarithia ngari. Nigo twarithia ngari kana nigo kuo kuwetwo. Hello. Ndirakuria atiriri. Nigo twarithia ngari kana nigo kuo kuwetwo. Oh, Angiko nigo kuo kuwetwo nitugukiguana wega. Riu Jaramba ri. Ni ugwikirite igana haha pe bili ya 84 ni ugwikirite maita maigana. Hello. Ndirakuria atiriri. Ugwikirite maita maigana. Ni ugwikirite maita meri umuthi. Igana. Na he mbeca twagutumira ni wakorwo wacio na hihi. Ni wacio na mbeca. Hello. Oh, network ni rora. Oh, uturaga ngari. Ni ndirakuigua. Oh, wathi na manga. Okay. Niguo ndirakuria atiriri. Jaramba. Nalitokumwetha baadaye Jaramba. Atiriri Jaramba. Ni yakwira ora tondu wi bara. Ngukuragia kana ndwona mbeca ni twagwikirira mbeca thimu-ini. Ucio ni tukumwetha ringi tutingeigua noguo. Jaramba ni tukumwetha baadaye. Amba hunduka handu. Amba kinya handu hena network wega. Gwiciria tondu e bara nikio network irathie fluctuataga. Yes. No ni tukimwetha ringi. No mbeca nacio thimu-ini yake. 210,000. Yep. Peter Jaramba wa Kuria. Dabaho tada mbeca ndariri. Amon Githinji wa ne waru kana ne waru. Ne waru. O waru. WARU. Yakuria mundu wa kuria Juja St Peter wetagwo waru emwe. Yes. Wetagwo Amon Githinji waru. Yes. Namba ya thimu ni 0792 karigia na 913. Ona kaciringi 210. Ena cio thimu-ini. Yes. Tuongerere ingika ikarire 210 othiriri 230. 230. Yes. 230,000. Tuongerere kibao iguru. Yes. Messages yoke 150 na 80. 150 na 80. Yes. Ndugithina mbere gwikira igana ryaku hari paybill ya 84. Riu tugicokereria turacokereria na 230. Ni ahotanya ithariri 230,000. Yes. Na ithaa kenda na ndagika imwe gwa kameme. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Hii BBI ikipita tutapata bilioni 13. Irathi noro iria magucoka na gutie kirathi kiongereirwo mainuka matiandehera ne ngorire mwana ti ngwaje. Tuache kusumbua rais wetu, tumpatie nafasi atufanyie kazi. Kinya kumira na maguru ni kuremaga na ndongiumiria murigo utwarengie kianjiro. Na niliona IBC wakisema wao tunataka pesa tutawapatia, kusiwe na kizingizio hata kidogo. Oma weigiririku no shaba. Governor Derito Mureithi gukirira jama ya ndo kiumbe ire rahotomia mautungata ma muingi county-ini ya Laikipia weji wa demo migonda-ini ya ndo kiumbe kibeberi Nyandarua gututhura mateta kuma kuri muingi ire
marikitie kwihanda munyuge maya ne mohoro matha kenda cia miaraho no rantu amukira imwe kwa imwe kuma DSM Place jitagwo Dan Wainaina. Governor wa county ya Laikipia Derito wa Murithi ni uretie ruhonge rwa magoti guthatia jama ya andu aria maragathika mihinga ya gutabania mogaruruku thirikari-ini yake. Arauga ati jama iyo niyo irathatia ugaciru wa motungata kuri muingi. Gavana Murithi ninge ni ugite ati magoti ni mabatie gukorwo mari maitho niguo gutigirira ati kuri na kihoto kia muingi. Kila wakati ambapo tuna initiative mpya ya kuleta mabadiliko katika sekta ya umma, wachache watakimbia kotini wakijaribu kutafuta ama kutumia mahakama wapewe uamuzi fulani. Uliona hayo wakati tulipoanzisha mpangilio wa kufanya audit ya wafanyikazi wa sekta ya umma. Ukaona hivyo pia wakati tulipokuwa twajaribu kufanya redundancy. Hivi majuzi hata umemwona ofisa mmoja wa ngazi ya juu akijaribu kwenda kwa mahakama kusema hataki kufutwa, ili hali ni mtu ambaye hawezi. Na nafutumaini kwamba mahakama yenyewe inaangalia na yaona lazima ikinge watu binafsi ambao wanajipenda wasiwezeshwe kuitumia mahakama kupinga mabadiliko ya manufaa. Hamwe na uguo spika wa bunge ya county ya Laikipia niwe Patrick Waigwa arenda mathenya maruti ya wira thirikari-ini ya county ya Laikipia mayorio niguo mautungata ma muingi magacirithio. Atongoria acio mekwaragia hindi ya igongona ria kwihitithio kwa munene wa watho kaunti-ini ya Laikipia Alexander Mushemi na afitha munene wa ruhonge rwa ugima wa mwiri Donald Mugoi. Na riu nituramuria ona aria ngimatarehetwo mareho na nginya twamuthi niturona nitwehitithia cio wa githomo na twehitithia munene wa sheria thiini wa county. Koguo tukoria kono arehe ciangi na niauga ni akumarehe nigetha tugicoka tuma rutha ithu ta bunge tuka twetukia ciangi na nigetha twakona andu mena hinya andu responsible tungata kuria gwita bunge tumorie ciuria na nigetha thirikari no hote guthi na mbere. Miaka ni minini muno tigeri akutira andu wira na koguo no andu aria mangikorwo meno mahetwo mahinya mothe makonfamitwo wega nio mangihota kutira muibiro uria kwagiriire to ni andu makwajibika kuri bunge na yo bunge yajibike kuri muingi hamwe na governor na deputy ithu kwajibika kuri muingi na tukona andu mangiyajibika kuri ithui. Aikari a itura ria Gathiriga Kibeberi kaunti-ini ya Nyandarua ni mang'urikitio ni mitaratara ya wenji wa ndemu cia andu kiumbe iria irakinyanirio unyitaniri na thirikari ya kaunti. Marauga imwe cia ndemu icio irenjwo hakuhe na micii makiuga ati mari ugwati-ini wa mitino makiria hindi ya mbura. Jimmy wa Muthoni nake niwe mwandiki witu wa mohoro Nyandarua. Muingi na aikari itura ria Gathiriga Kibeberi mugite ndemu irenjwo migunda-ini ya andu kiumbe mateitherio ni thirikari ya kaunti no ni ugwati munene kuona kumuirenjwo hakuhi na micii ya andu tondu mai macio haria ndemu ino iri na haria ikinyite iguka itindikite nyumba yakwa tondu menyujuri mwene augire mugunda ni wake na gutiri undu atangika na mugunda wake na we ndaikaraga haha ri ithu tukurora naku ni tondu wa ndemu ino tutiri na hinya na tutiri na hoti ningi uguo turero tugaramie tuthike ndemu iyo ri ithu tutiri na hinya na hoti wa guthika ndemu iyo turacoka turero tugaramie tukuruta ku ngiri magana cia guthika irima riu. Aria mariganitie na kuria ndemu ici irenjwo mugite ciana ciao matironaga gwa guthakira ona kana makahota guikara nyumba kumana na uhehu makiuria ndemu ici ikorwo ikienjwo kundu thi handu ha kwenja hakuhi na micii yao. Riu ithu hau tutingitikira na ndemu akwo ni kwenjwo yenjwo na kianda kana na rugongo no thutha wa nyumba twehererio no riu ri hau atwenjera ndemu ri niho hataratukenia ithu turi ikari a Gathiriga kihoto gitu nikio turenda gukiona haria kiri nigetha ciana citu imenyerero to ndemu iyo ni nene muno nyamu arenjwo kuota mugunda kuota no rikutwirirwo irathie futi 13 guthie nathi. Guku ni kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Jimmy wa Muthoni. Omar Boga uri urahitanagira giturwa kia ubunge kia Msambweni na tigiti wa kiama kia ODM ni etikirite kuhotwo githurano-ini kinini kia ubunge kiria Faisal Bader araiyukirio hotani. Akiaria na andiki a mohoro Boga ni atogeretio hotani wa Faisal ona gutuika ni ugete ati githurano kiu ni kiragomeirwo ni ngaheha. Nimechukua nafasi hii congratulate Mheshimiwa Faisal kwa kushinda na namtakia kila laheri kwa kazi hii. Yeye ndio mbunge wetu kwa sasa na pia nataka kuwashukuru wale waliopigia kura mimi karibu watu 10,000. Demokrasi ilifanyika mzuri. Kulikuwa na issues ndogo ndogo lakini sisi lengo letu ni kuendeleza Msambweni
Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii pia kushukuru chama changu cha ODM and the party leader. Sina takuwalipa, lakini pia nashukuru kwa hiyo kazi wamesaidia. Ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ya ũrũmwe na thayũ gũkũ bũrũri-inĩ NCIC nĩ athĩte mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM nĩwe Edwin Sifuna na mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa magekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo tarĩki 22 mweri ũyũ wa Dithemba, nao nĩ thutha wa erĩ acio gũtuhũka mĩario ya gĩconoko na ĩtangĩgweteka mũingĩ-inĩ. Ta macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro mangĩkũmamũkĩra ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betũrũ-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya makasi cia hoti ndogethie kũruta Visa Card. We are JKA iko wima, ikasimama kidete. Na we member. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija. Na tumesija. Omũthenya handa thaa 7 ũginya thaa 10 Jumatatu nginya Gatano. Kwĩgangara cemania na board na Thaya Dance. Karibu sana twĩgangare. Na section Tony Wathoita. Neure. Thĩinĩ wa kwĩgangara nĩguo kwĩga busy na rwĩmbo mbũrũgũtũ. Igĩũke mwendwa wima. Ondo ũmwe na mĩkwekwe ya section. Nyinyi watu ya Ukulu huko kila mahali. Mali yote iko pesa nyinyi iko. Yani mpaka nasikia kwa mtambo hiyo yenyu ya Kameme unaongeanga kama Raila unalipwa. Ni mũthenya Jumatatu nginya Gatano thaa 7 nginya thaa 10 twĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. With the new look Sawa, now with a new formulation too that will leave you feeling fresh for longer, while the soap lasts even longer. Another quality product from Pwani Oil Products Limited. Wakati vitu zilichange, ilibidi tusake tena vitu zenye hutubamba. Kama manaiti za kujibamba na Coke na pizza, ambapo kila msee hupata toppings na like, hata kama ni ya nanasi. Mzae anakunja shati kukanda unga. Brayo kujitolea kukata nyanya ndo aweze kudishi akichapawera. Beti anajiwekea Coke akichapa sip kadhaa bila msee kumcheki. Madhe anapenda kucheki wase wengine wakipika. Alafu anachagua love story chini ya maji wakati tunadai movie la action kuruka. Kila time ya kudishi huwa na story zake. Coca-Cola, taste the simple joy. Topaz Driving School and Computer College cukuru hetũkĩtio nĩ NTSA no kanyita itemi nene harĩ ũbacĩrĩri barabara-inĩ. Ũheagwo skills ciothe cia driving o nginya ũgatuĩka ndereba mũkinyanĩru. Amu kwĩhokerwo tereba nĩ kwĩhokerwo mĩoyo ya andũ. Umaga na Smart Car Driving License na oho kwĩgwatĩra skills cia computer. Twĩna special offer ya 25%. Tũcerere honge-inĩ citũ girigiri kũng'ethera poster Naivasha o hau Eagle House, Mũkũyũ Mũrang'a, Kenol, Kavati, Thika, Ruaka, Wangigĩ ona kĩganjo ya Makongeni na Koroiro twĩo hau KCB Bank. Tũhũrĩre thimũ 0703 555 111 na 0703 555 111 wĩgwatĩre offer. Topaz Driving School and Computer College, flagging your road safety. Uniters sako ĩtongoretie Kenya na no ĩthiĩte na mbere na gũcenjia maica ma members. Rĩu nĩ ĩrarũmbũiya ahũri biacara othe na njĩra nene. Maradi rodi mothe marĩa marĩhagwo nyũmba kũgerera akaunti-inĩ ciao cia Uniters rĩu mena mweke wa gũteithĩka mũbango-inĩ mũhũthũ wa
Rent Master magacire makeria na madadure waki wa nyumba. Nawe mũgũri wa biacara wĩna mweke wa gũtheremia biacara yaku na Unitas. Ũrabatara kũiga mbeca ciaku account-inĩ ya Unitas ũkĩhũthĩra honge citũ 28 Unitas agent till numbers ona mĩtambo ya thimũ. Nawe mũrĩmi wa iria wĩna mweke mũnene mũno wa kũgacĩrithia biacara yaku ya iria, mbeca ciaku cia iria ciagerera account-inĩ ya Unitas. Eni wongerere ng'ombe ingĩ na ũhote kwĩgũrĩra irio na indo ingĩ cia ũrĩithi. Na ningĩ ũngĩkorwo wĩ biacara-inĩ ya value chain ya iria ta gũsupply animal feed, agrovet, AI, ũkui, value addition ya iria na ingĩ nyingĩ. Aranĩria na Unitas tũkũrie biacara ici twĩ hamwe. Unitas, you and me. Dathi mahana atea maroro shafashi re yunura gima nayo gime genyita dawe mapocho pocho maige mutu wa dollar premium riu ni makureheire mapocho pocho maige mena shama wa kugegania mabura maya mathigũkũ. Unga wa dollar kitu shwari. Mundu atumirwo 50 nĩ roto ici mathondekere thigũkũ ati nduĩke nĩ ngũrĩa gĩtheri. Niĩ gĩtheri ndingĩhutia na Christmas ĩno ndingĩrĩa kĩndũ ona kĩũmũ. Nĩ ndauma ngũkũ ngathiĩ mbata mũcinga, ndauma mbata mũcinga ngathiĩ Turkey, ndarĩa Turkey ngamicinganga. Kĩndũ ingĩrĩa kĩũmũ niĩ nĩ tilapia kana ngege. Asante Loto. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Kameme na Loto. Niturenda gũgũthondekera thigũkũ yaku. O mũthenya wa gatano nĩtũranegereria andũ 8 o mũndũ ciringi 50 cia kũgemia thigũkũ yaku ya Christmas. Kũmenya maingĩ, arahũka na ũhũmũke mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Nĩ kũrĩ andũ wĩra wao no kũgetha kũrĩa matahandĩte. Safaricom nĩ imenyete ũguo na nĩ ĩkĩrĩte mĩkana na mĩtaratara gũtigĩrĩra atĩ we ndũnacemania na tũrĩa nĩme. Kũmenya ndeto makĩria ũrĩa ũngĩhũga na tũrĩa nĩme ũgĩtũmĩra M-Pesa. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka ũtarĩrie ndeto ĩno makĩria. Kamacho, hakikisha na upige ripoti. Maguta mega ma kuruga ni maguta matomanagirira kaboyo-ini. Maguta maya nĩ Rina kuma Kapa Oil Refineries Limited. Kumenya maingĩ megiĩ Rina nĩo mũthenya tũgĩcanjamũka. We mũciari kana mũrutwo ũretha college Oka Trans-Africa Accountants and Management College Thika Town. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi cia certificate na diploma thĩinĩ wa kothi itiganĩte. Wĩyandĩkithie tarĩu maro ya intake ya 2021. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Mwago wothe otigarĩrĩire Maisha Magic East. Thenema na tabarĩra cia Kenya ũgũciona thĩinĩ wa Maisha Magic East wĩna Go TV. Kũmenya maingĩ na marĩhi ma Go TV nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kũheaga mohoro o taũria marĩ na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Kwĩgangara na cia mũthũngũtho o wa gatatũ tũkĩgangara nĩ mũthũngũtho. Mare
Yes. Ramos Simon. Aigua guitar. That's a 7 guitar. Ati itago? Yo le 7. That beat. Aigua reu. Le te sia kogore. Oh. Yoka motema nayo nangai. Bolingo na sukuyo. Lelo tozali na mopao. Yaka. Anachukua, anaweka. Deka nora igora boro. Nero rali areu. Le grand mopao. Rolo nero amusa imoreta go shiko kanini. Yes. Go kameme kayo kamo ige. Tokegangara. Oh yeah. Jetago board chia kata ya tennis. Very good afternoon. Jetago Sekjen Goniwado ita. Akeda ina dage ka 23. Gado nego dikiriria kameme kayo kamo ige hare aho theory. Oh yes. Asante. Thank you team Kwegangara kubwa sana. Ina mshipi wa Matara Lilian Lee Jesse Chege Sania Rad Martin Kagwira Lady wa Madai Shiro Bliss Cakes Joyce Didi Dagu Wahna Jina wa Brown Beauty ya Mazua Kuria Komo Dagu wa Shiro wa kubwa Sids na Anne Mware wa Karioki ya Nrinyaga Gishiro wa Mwishoy Engineer Tosh asanteni sana Mary Ndishu
Yes, wanasema wako wima sana. Wima? Kiharawa All Nation, Tyson Tours, Esi Maina, Arogeshini, Jose Wakauta Munzaka, Kush Watuvune, Wanyabura Original na Teacher Dan wa Naivasha. Wayakiketi arauga atiriri. Kau kamusa imogesa wa. Nika holida. Ate kujieni mabuyu na kashata kutoka Mombasani. Atwashukuru basi manetu tuandalie. Ugiwa kiwogo nera aregesho waile. Tuandalie vishete vya pwani. Tumashete vishete. Vishete nedo. Angane kashata. Enya muzioji to kashata. Siya momba ikaragio. Yes. Nesio turage tero. Nam. Ege mono Justin wage komba ndogo. Mudhurisho nyanjiri yangu idhia muno. Nidage ideka muno. Matikeri onjori yangu isisi yake ya mitumba. Yes. Yake gaideka. Ukiona mama Janet salimia yeye mwambie mimi na ngoja Christmas. Mama Janet wagikomba. Salimika sana. Natumia akore gueluo Nyanza. She's a beautiful, wonderful soul. Santa. Yeni. Keva kinyozi ni akogaithia kule Naivasha. Ndakagaithika. Na ke Lydia wa Mathai arauga twendithirie birthday to her granddaughter etagwo Elsie Nyambura wa Mathai. Happy birthday. Oh yes. Elsie Nyambura wa Mathai from your grandma. Oh yes, absolutely. Thank you. Njero thegania kugeithia muno. Ndageithika ari okuo. Yes, nena igongona ria riri. Gucokeria ngatho ya kuru na kumahe, Christmas blessings. Yagicutaga rwimbo rweru brand new. Njero thega itakuwa lini baba? Yes, atuambie ni lini. Yatuire. Yes. He's a good person. Oniteria wanyonirie kuhoya. Nenda kenire lovely. Ahota gucemania na JKE itaikaire uru. Yani tumuikio na ithwe kanya mutokirugame no ndo ucio. Kirereciria riega. Yes. Peter wa Goigwa. Arauga Muthungutho Wednesday. Unsalimiwa sana basi na chozi la almasi Shenaiza Mwajuma Ali. Ngazalimika mimi. No, don't do that. No. Tungasalimika. Adora kaku. Yuko tu mzazi yule sasa. Mzazi mwenzetu. Naam. Sema bado yanyonyesha tu akilea. Asante sana Mwajuma Ali, msaidie msalimie msababzi yule. Na mwanao basi akuya akipendwa sana na Mungu watu na akilia. Nambuli. Alikadhalika Ng'ondu. Pia Ndulume. Asante sana Makombe Pilot asema tizaitwa korosho. No, korosho ni cashew nuts Makombe. Tunahuma muno na githweri. Ngasalimika. No, let me tell you. The slopes have a direct effect. Yes. Ndagolirikania tolo na pesa cia kuithariri na netwambatirie ndauru itu 230,000. 230,000. Wewe wiki 230,000. Tuko ne 150 wabe one message ya 150. Ucoke yumagario nenge ya 80. 230,000 ri. Yes. Duku gutari prime muno ri. Urakeigirira buroti. Wega biu. 230,000. Ono ngietha mugunda wa kulima ri. Kundu migunda-ini ya irio. Utapata shamba mzuri. Ona ikoti ukigura kugura ri. Ukiuga guthii ukombora kule mundu aikombora gwa kulima. Ni uthi na ukuna nyuki uhande itunguru itahana. Uikombora mugunda miaka iri wega urime. Ni kana witeke na woko kwa Lemiso woko wetagwo na reki ngari. Ne gukuna roko. Witeke ku. One mundu ta Lemiso na muthea kimiti. Magothiururukie ku oneo mugunda uhande waru na ku ne kumagia. Yes. Ugithiururuka mwaka miaka iri ri. Uyu mundu wina indo ciake mondo. You are a seasoned merchant. Yes. 230,000. Yeni. Wona wekira igana ria ku hari pay bill ya 84,84841. Account ugekira ritwa Kameme. Amount ugekira ciringi igana rimwe. Na ithio tugwitira 230,000. 230,000. Zenge muno wa Maria wa White House. Yes. Aliona Ikuru. Ndakigeithie mora wa upendo wake muona. Edikoni. Akoria wetagwo cio bondo kana cietagwo ndu. Cifonde. Cie.
mwana to kwito urite trying to get the message more like what eno ya moro wa Wanjiku. Yes. Let me get you that. Haha. Nikana getagwo Ale kana Alex na karorire kuria mwena wa Githurai maikara na baba wao kuria Githurai kia 45 kakuwe na police station ya Kibo na karorire gekirite jacket ya black t-shirt ya black na blue na mvuto wa jeans muiro getagwo Ale no getagwo Alex agikono ukoro neta kamona getagwo Alex karorire kuria Githurai hakuwe na police station ya Kibo no hure na beno ya thimu 0726 769 206 0726 769 206 aikono ukoro neta kamona kaugetagwo Ale kana Alex na kana tuga kena kirema gia kuhia uthio akuria Githurai Kibo tukioke mwana ucio ni ekuonekana na we ungikiona mwana ucio etikira kugia wigiririki wa guteithiriria gicoke kuri andu wao kana ukiure borithi report borithi le gukuhireire yes ni andu acio makigie na thayu it can never be easy mwana orite yeni ukopu ne kuoneka yes 230,000 yes is the money awaiting you for Christmas Christmas we uri wa nyimbo cia Bonnie M ukaigua togiumwo ni ngoro ni gukena na kurikira down the rivers of Babylon ni beza uraigira uhari 84 yo the pay bill number yes account ne kamama amount de shiringi gana rimwe yeni na ithu tugutira ngiri magana meri ma thate na otani ere ni itha riri ni eri yes ari thakenda na ndagika 31 leure gakoni wake ngarari gakoni yes wake ngarari ni muzuri wetu miaka tuziangete kidogo ni waitura rimwe kuria ri gwetwo Kanyoni ni gatundu no woko kwa mheshimiwa wa Kibi yes ni arakigete ibatai ria kumagarai ndio ria mundu athia kurite noguo ugia na responsibility na wigereki wa guthia maundu murumanyina ri machiara ne irwo ri ni arendagia muiretu kuria mwena wa Timau murumanyina koragwo Timau yes ndio ni aragitanyaga athoni ayuke kundu kuri aya manake gura mwari yes na arakira brother yake tono no bagetikia mbereri ni bega ikorwe handu wari akoro mujio maundu ma ne mamucie muno na ne makwegie gakoni yeni ukabendie mwari guo ukabendie muiretu bakimenya ne maitu turendia ndio arakiga thiri ne zaba nenga yoka na no ndo mwegana tukihoe ithio tutanye ngai yake atia akinyanerie mwene wa gendo ragikura yes arakiga ni mauthina wa Maritha mutumia wake ndagutiga mutumia yes tata wa mwana mukane mukurino atura hoyagira muthuri ohe kiremba auga nieri we hoyo ri hoyaga tigana ni o mundu hawe kivyake ndiko akiremba gicoke kinemerere ndute nguruke Uyo gakire bozo kerute ndikwega kugurukani ekianjika na wete kiuria njo uria njui na nie ndirage ndike na thina na giaku yes marakira na riu makiumagare na to ni maregaci geto wateke kari yaka there is a Toyota ikamuniuru gaceke eriku itagwatia igana tigana is another one is another one Sprinter Yarega Sprinter kiyara atokari to uri twe maisha andika koko gatumeirwo kari ajega ya cuma we ndungu yes leo ni kona ka ekara ihu na gaikoya na iguru tondu ku Kanyoni ninge gutienda go ngari yithi marage tuma rugendo na nyina wa Maritha na ramwira hoya thabari na ndukahoere nginya mbimbi yai wira go hoyo kahoera nginya magufuri
buri mundu utoi oya mana ihenya turi acera ona ngai nake ni mundu mbisi ni akwa kihoyo ni andu aingi ti urai ndio ni ngai uri urenda wehereire maraki umaga ti mao ithe ndukitukire no ya wanyita cikarondire ti ucerereke nginya marwa uthie marwa nyite ananyukie yes wetire nginya ananyukie hituke yes getho wekinye ti mao yes no ya ti mao I think it's Meru County ti mao is Meru yes ila bare nguhi ya joro na wahituka ananyukie hanini ri ona kibao kia welcome to Meru County ndio na gakoni na keri araekua mai na mutungi to auga ndangigura mai ma cuba maihurite gwake kianda conservative he karowi geto karangi kiana kagerete gwake yes anta kuikuno kioto ni wakaibereire wega auga ekira mai mutungi toko manywa na ngari Maraye makinya kabitiri you know the current situation faranira githonde ko it's being dual ira dual carriageway kwena wakiwa farafara mieneo marage kora jamu leke jamu inene he mai leke nene he ne ngari yake nayo ndari ekira full tank yamekira ngiri ethiete muno ngina matano riu arathi yake mwitaga kare manyuo jamu yane ne akahoria riu marakinya handu mutumia nyina marithara muratiriri gakonio nawe ni wiyo haga ndona matatu ria irathi ithe tioro merere matatu wethe njira awa varaputa matatu kana yes ndo matatu cithia ciethe ire njira akwira mutumia uyu ngari we ni uri marua no gokiuga ndwe wa maitho naguo ti wa mabuku ona ithe nituthiaga bara nitubi ni urumirire matatu ici kana turare haha nona ni thaa cigana na ni uraria semba finally you know women have a way a remarkable way of convincing what to convince they get their way eventually arakimwe rumirira ici matatu ici cia etuka inyanya ndi moejira marumirira ndi moejira cia mukato tondu tukurumirira ramia turare gakonire aragituika convince ararumirira ke matatu na maraigira we bugikoni arakiuria mutumia atiriri wina manjire no no gutumiriria kundu kwenjira yumagira bobo kabato dituberere ya muranga to batena sagana ukiato thina jamu ino nike toromerero ne ngari ta 20 na ukuthutha bata kuacio ni agoroki matie kuria marathi ithe wa mari andu rimwe wona ata itauthagira hakiri tiga ono ya tukumira marathi makirite maigirite gondo korogeconi maraigira ru farasi amekirai maraigira nginya reji marathi mathiete marakinya handu marari wonekie ninge ngari cia waro ciarugama mwikore jamu ine mahutini yes na fara ni ta yathira hau marona ri he muci marakiraria atiriri baba ndi aka ngari cia kiruga maningi aigwe to githiete wega ya guku kugia jamu ithe nunje ya ndo matatu matite ya gandu na ndiona fara no kundu yumireire kuri akienda githie titu amba maikarete oro ari maraigwa rwimbo rwa igiri rwa iguru neisaka thitha sikaikura ni teisaka thitha kumbe mara meire msafara wotho nioke tumie mwanako na marisa mwanadire dume na tumia niyo maretu haria mainithia tuigurirwo Soko kwa wale soy Oti karefu ati Odi gotire Maikaragia tu guoi andu amandike wonya na keci itura cia security ri mara hera kata mako mandikite namba mena reflector jacket mukuingiria muci uyu ya parking mukuingiria guku tondu riu nuona reji ni njeke turabangite cingire guku no ho ngigarurira tuingire ku ekari
Kana maundu mariku maya. Reke kore guku. Nero racio muthe. Kamogo thiaga ku. Kamogo thiaga ku inyu. Ti mao. Ene mukiurite mutio njira. Tobuatire ngari. Guku muriri. Ogiunukia kari akari mawika mau ha. Ere andu acio me thutha manjokere thutha. Nie ndeyurie. Thie kuria ndirathie ndeirwo ni mutumia uyu. Uyu rona niwe wande. Muthaithe ti gutwara ngari. We mwanake ona wewe na kanua kwaru. Nduthengeana ni no nguyokia rohi. Ni wele acio me thutha meherie ngari tucoke. Turathio thoni no ti uyu. Manake zora murathi rimuthekeri ogwikari ni ogwetangirira tondu ngari icio thutha waku ena ngari 18 na no icokire nginyo hari otigire munanda. Ne maondo mareko maya tango gitango wanyu metekagio warara mutumia uyu na no kona ne wakirithia nyamenya igendo okomanyaga njira no we rone kondo ogorete mugunda ni uyu le marani ni another roughly 1 hour and 20 minutes magikahota gucoka magikona njira ya gucoka riu ningi ne mwacoke meini okabiti macoka meini ri oe marathi kukinya meini ri magutarenga na ndikaria kangiri na matano marakinya ati maothi na cana na kuota yako ni mweko aria noyo nende twahituka marua ndereba ya tene no ti ndereba iria njinioni na kwi bara ciothe corovia tiwe wagitemangire bara guku ndakendwa ile motho ni men leo wana jamu wana matatu ciingira handu ri angalia vizuri au nwe thina ukoromera ngari oguo ndorora ndumakaga tukona ndumakaga uria mwaingira we othia uvuga ngari ire mbere yaku ni mara gaithe kama mwanake osakara minereku oguo thiete okero ni uguthianga ino woka ri koro ni ria ya rugongo ino ni uguthianga uthie piu na ndukorie mundu kiuria ungikerwo guo umenya ni ugutuikania ni uguthie Vakenda na foto wandu Mathaa okamyithio ni Petans Kenya. Petans Driving School. Magikoria wenderefa wa PSV, boda boda, ona yo urahuthira farafara we maguru. Ukoro na wigiriki wa farafara mahindene maya ma Christmas. Amokera 25% na Emma early Christmas offer. Okogerero free basic mechanical course, road safety training, okoimagario na computer packages, ogatuika competent digital driver with a smart card and driving license. Okahoge Neshito, Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret, Saito Center, Nanyukie, Nyahururu, Hakuina Clean Shelf Supermarket, Naivasha, Gilgil, na Kogekoige. Where the Hari Hove Ori, Kotokera. *483*4# kwe watira offer adiga kiugo Petans Kenya utume kwe 40855 short code itaribalehi zibone 0721328383. No, you can have a disaster. Romeri ya doge si yanejira moi. Ota programu pio. Pio. Ndio yetera iwate no mwaria. Ogonda imi. Batele urute wira tocio na ne MC ukigurukira bara. No soka ukahuriro thimu itarathira. Mundu akurira na yake akona tare yake oraimbira. Agethe. Yes. Iyo gatigare ukua ya thimu. Ocoke okona na thimu ya kubuhiriria. Thire mwaki. Atare mwana mutumia murati. Na ni wetirie togiambire kuria ku. Toria igongona.
Nene kiweko kora wa muthembo. Thank you Stella Kinyenje. Gatheti ya People Daily no ithomera gatheti ya PD thimu-ini oro muthenya kwa thogora wa ciringi 10 ukihotithio ni Safaricom. Wona waingira thimu-ini uhura *550 *4#. Koguo no githomera gatheti ya PD thimu-ini oro muthenya ukihotithio ni Safaricom. PD setting the standards for the nation. Tatu leo kwina holiday bonanza ya shiringi 15,000 wewe wona wahotana 30 guthie na iguru na tatu ucoke umagalio na holiday bonanza ya 15,000 wona kuoge hotana 30 ucoke wongererwo holiday bonanza ya 15,000 we urathi hau na 45,000 45,000 umagwa tatu holiday bonanza. Halo, umetumana ile mbuzi? Haya, tuma picha nione. Niko WhatsApp siku hizi. Dad, nisaidie simu yako ni watch cartoon. Ngoja nipigie auntie yenu picha. Amekuwa akiningojea pale kwa maua. Alafu pia, ni downloadie game ya racing. Fanya hivi, uache ni race kwa auntie yenu kababa. Ama niende kwa shop ya Safaricom nikulete smartphone yako. Ndio pia mkifungua shule utumie kusoma. Sawa, acha nitachange jina lako tu Baba Christmas. Sawa kababa. Uacha tuone nikichangisha bonga points zitafika ngapi. Ndio nikimbie huko nikulete. Unbox great discounts for the latest smart devices at all Safaricom shops and dealers this festive season. You can also redeem bonga points for the device you like and celebrate the holidays with the upgrade you deserve. Tuende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Merry Christmas. Ni urajalia dhukuru wao tereva utare wako bahatisha. Ukapetans Driving School and Computer College. Dhukuru wena experience ya miaka meigea uvudidhania wao tereva malina uigerereki. Wea dekivya Petans Driving School kodhi oyodhe ya utereva kana computer ni uraheo 25% neema ali Christmas offer. No wea dekivya kugerera *483*4#. Ureo hale yore. Rumerere makinya. Tucherere Kiambu Petans Plaza. Roido kongethera stage. Gogwa kweko bank. Kitegera Githogori. Lemuru Jegi House ya kwenadhoko. Juja Gatondo Muranga na koge koige. Weheke wegwatire offer. Andika kiwa Petans Kenya. Utuma kore 40855. SMS yetari marehi. Zimone 0721-328383. Kana 0705-050504. Kugura indo na kopia ni hudhu muno thimu-ini yaku. Hura *874#. Ucagure kiria urenda na urihe indo igukinyire agent-ini wa kopia hakuhi nawe thutha wa thiku 2 nginya 4. Kumenya maya na mangi ni o hwaini tukihumuka na Kata na Mansaimo. Jathio yarauga atiriri mutumia no aguteithia njira uguo njoke mwarakara niari eigirire agutige faro ukingangana na ngari na ngorote. No, it's true. Ona makuragia atiriri tukinegenire muno nawe ugotinda oguo uria guthire ka gutathire unegenaga nwi na wathuri makura ni manegenaga. Tatu holiday bonanza ya shiringi 15,000 wona wehotanira shiringi 30 guthie na iguru na tatu na wewe uingiraga thimu-ini yaku hari ha M-Pesa ugekira pay bill ya 150 account ugekira namba 3 cia munyakano ukarumaniria na kiugo kameme beca ugekira kuma shiringi 10 nginya shiringi 1,000 na yo nduru ya tatu ni o thutha wa ndagika 30. Roro rwitagwo honoka uri wiki. Oh yes. Unugo gako ni arera amuka. Honoka uri wiki tiana nadi. Waka. John D. Matthew. Turacoka na 230. Ngiri magana meri ma 30. 84 when. Yo the pay bill number. Account. Kameme. Amount. Igana rimwe. Oh yes.
Sia. Igwe wagira ma. Iyo. Raduke mondo. Shuko. Kamani. Mundu wakariwa. We ndetha ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka mũgwanja reke twambe twethe ahotani a 230 igana ũratũma kũrĩ paybill ya 8484841 tuanze na wakwanza twaje na Beatrice we wa 0723 akarigia na 711 manekana nĩonire mbeca ciake 230 kengwethere Beatrice yo lodi mengorie ni katakire hakuhe na thimu. Hello. Beatrice. Yes. We mwega. Mwega muno. Niĩ njĩtagwo Gathaia kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũrĩ haha Kameme-inĩ twĩna ngoni. Ngai. Ngai. We wĩkũ? Ndiende Gĩtũi. Gĩtũi kĩa Mũrang'a. Kĩa Mũrang'a. Kũrĩa hakuhĩ na Kĩrogo. Ni. Nĩkĩ ũreka kũu Gĩtũi? Kũu nĩkuo hikĩte. Hikĩte kũu Gĩtũi? Mũthuri etagwo atĩa? Etagwo Mwangi. Mwangi. Mwĩnake kana arĩ o mĩhang'o-inĩ? Arĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwetha. Rĩu we wĩ mũciĩ? Ndĩ mũciĩ. Rĩu rĩ nĩ tũkugĩte mũndũ ekĩre igana rĩake harĩ paybill wĩ ya 848481 wĩ we nĩ wĩkĩrire? Nĩ njĩkĩrire. Maita maigana? Merĩ. Maita merĩ? Nĩ ũgũkĩrutanĩirie angĩkorwo gwĩkĩrĩte merĩ? Njĩkĩrire merĩ. Na rĩu tondũ ndagĩka ta ĩmwe na nuthu ũguo thiru nĩ twagũikĩria mbeca hihi nĩ waciona? Ndirorete. Thimũ yaku no ũhote kũrora tũkĩaragia? No ndore. Tekĩra loudspeaker ũrore tondũ nĩ twagũikĩria mbeca. Reke ndore. Roda. Karori. Jerry. Wa Gĩtũi. Gĩtũi na hau Kĩrogo. Nakuo na Kĩrogo. Ndona. Nĩwona mbeca? Wona mbeca cigana thimũ-inĩ yaku? 150 na ingĩ 80. Mbeca icio ũngĩcitaranĩria nĩ iroka 230? Nĩguo. Akĩrĩ ciaku ci ciothe? Thengiũ mũno. Mbeca icio nĩ ciaku? Oguo. Thengiũ mũno Kameme rathimwo. Amen. She's trembling. Thank you so much. Mbeca nĩ ciaku icio? Thengiũ mũno. Ruo ndahũrĩra ithe wa ndũmbũre ũrĩa gwaikara. Reka ndĩmwarĩrie ro rĩu. Ũmwĩre kĩambata kwanja ambate na nyama. Ruta wĩra. Thank you so much. Rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ kana ũrutaga wĩra kũ? Niĩ ngũraga andũ mangĩikũrũkagia mũkũyũ. Ũgatwara mũkũyũ thoko? Ũmũthĩ ndũgũikũrũkĩtie kana ũthire na wacoka? Ndigũikũrũkĩtie tondũ ndikũhanaga wega. Nĩ ndũma kwaga kana nĩ kĩ kwaga? Nĩ tũbeca tondũ ndĩrakoretwo ndĩna kaũndũ karahanyũkia. Karakũhanyũkia kĩmbeca? Rĩu rĩ wĩna 230 rĩ nĩ ũrona tũgũkũra andũ makana nĩ kaũndũ kangĩ ũgwethaga gwĩka? Anga nĩ ngwĩciria kangĩ. Mbeca icio nĩ njega. Wa mbere hau hena thigũkũ yaku na bamĩrĩ yaku. Wĩna twana tũrarĩhĩrwo bithi Januari? Ndĩna tuo twĩrĩ. Ũcoke ũhonokie rĩu twa bithi Januari. Icio ingĩ ciatigara igũrũ rĩ nĩ ndona no ũngĩbarabaria ũrĩa kaũndũ ũngĩka. Ma. Ĩni. Ninainire. Ndũkamake nĩ ciaku. Thengiũ mũno kwĩ Ngai na inyuĩ. Mbeca icio ciothe nĩ ciaku 230. Thank you so much. Aumĩte kwa kĩhika Gĩtũi. Ngoni aroria kwanyu nĩ ũtanahika Gĩtũi? Nĩ ũthĩrũ. Ũthĩrũ? Aiye waumire ũthĩrũ ũgĩthiĩ Gĩtũi? Ngurumo ya kwenja mĩeu. Nĩ watuĩkania ng'ongo nyingĩ. Nĩkuo kĩrathimo gĩkĩrĩ. Thank you mũno Beatrice. Thank you so much. Tũgũkwendithĩria kĩrathimo we na bamĩrĩ yaku mbeca icio imũrehere kĩrathimo. Mũrathimo mũno na inyuĩ. Thank you mũno. Aikĩrie mũthee kanyamu. Kana ũthitũre mũthee na kĩndũ ĩ? Arigwo all of a sudden nĩ waruta mbia kũ?
Kenya bete chokaniriri. Dogo ikeria muthe kanyamo business. Niko ikeria kanyamo. Wamba wewe chokaniriri omenya niki ukumune. Kana mungarure ni angarukaga. Dangarukaga muno no hanini. Kimwethera mzinga. Thank you, bye. Thank you, bye muno. Business ba utana besha dalili. Uria homokire. Ma utana besha na Juliana wa boy wa gesho. Namba yake ya thimu 0725 karijana 181. Ona ke ngiri magana meri ma that. Methi buine yake. Yes. Daikomi igetigetie ndagika igiri. Ikihanda munyuki ithariri. Ukireherwo ni Ushindi Cream Bar Soap kuma Pwani Oil Products. Mamwe mama ria turaharĩirio nĩ metha itu ya mohoro nĩ atĩ thirikari ya Murang'a kwamũkĩra ũteithio wa ventilators kuma kũrĩ thirikari ya Amerika na mũndũrũme ũmwe kũragwo nĩ mũtumia mwendwa wake Gĩkambura Kĩambu. Macio na mangĩ maingĩ tũgũtha mũno cihanda 10 nĩ Dan Wainaina. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi itharĩri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ushindi Cream Bar Soap kuma Pwani Oil Products. Ushindi Cream Bar Soap nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa wĩna mũhũyũ mũingĩ. Nĩ ũmenyagĩrĩra ngothi yaku, ũthambagia nguo ciaku igathera biũ na nĩ mwega mũno na gũthambia indo. Ushindi Cream Bar Soap wonekaga na ithimi cia kilo 1, gramu 800 na gramu 100 rĩa 75. Ushindi Cream Bar Soap wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ushindi, a quality product from Pwani Oils. O wa gatatũ tũkĩgangara nĩ mũthũngũtho. Maendia no miana no karegeria hau gũkũinia tarĩ ndĩtonana. Kenyo na kenyo cianagira ndandarie nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria. Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie wĩnyũyũ wakwa nĩ kĩheo. Mũnyaka wakwa tongaga mũndũ rĩrĩ ndarie kĩrĩa gĩgekwo kanengererio. Ũkaneo. Yes. Rũrũ rwa LJ re. Gatũtigwo na ruo rwethire. Twandwandĩkethire tondũ rĩrĩ is a budding young man. Rwĩmbo nĩ rwerũ. Aranjĩiria atĩrĩrĩ. Sejen mwĩna bold chair. Gũtĩria ikarombo kau tondũ nĩ ngũina mũtindo ũcio na nĩ njũĩ no ngũtherema. Wa mbere I like it nĩ rũthake wega. Very beautiful song. Rwĩtagwo mũnyaka rwa LJ. Oh yes. Gatũtigwo na ruo rwethire. And all the best young man. Hii ni bidii nzuri. Yani. Nĩ thaa 10 na ndagĩka ĩmwe Kameme mathaa maitũ nĩ mathira ma kwĩgangara. Rĩu ithe titweherere. Hatujua dogo. Rũciũ ti old school Thursday. Rũciũ nĩ Thursday. Mũini ũrĩa wĩtagwo Burumani Saimori. Te mũini. He's a musician. Ũngeuga ũrĩa warĩ mũini. No ainaga. Ko agĩtirwo ndacie mũreme nĩ katarĩ backup dancer wake. Ndĩraigua arĩ. Amwĩkagĩrĩra backup na no warĩ video fox toti vixen. Video fox. Yes. Mũini ũrĩa warĩ. And they were wearing heavily oversized. Tubere. So they were homoka. Loading. Yes. Ndagwo bondi cia gathaje Dennis. Section ngoni wathoita. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank.
Hii BBI ikipita tutapata bilioni 13. Irathi noro iria magocoka na gutie kirathi kiongereirwo mairuka matiandehera ne ngorire mwana ti ngwache. Tuache kusumbua rais wetu, tumpatie nafasi atufanyie kazi. Kinya kumira na maguru ni kulemaga na ndongiumiria murigo utware ngie kianjiro. Na niliona IBC wakisema tunataka pesa tutawapatia, kusiwe na kizingizio hata kidogo. Weigiririku no shaba. Mũndũrũme kũragwo nĩ mũtumia mwendwa wake Gĩkambura kaunti-inĩ ya Kiambu. Thirikari ya kaunti ya Murang'a kwamũkĩra ũteithio wa ventilators kuma kũrĩ thirikari ya Amerika. Ireketie kwĩhanda Munyuge. Maya nĩ mohoro mathaa 10 irĩ cia hwaĩ-inĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Andũ angĩ 10 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyĩria andũ 1,618 arĩa mathinĩkanĩtio nĩ homa ya ũgwati. Nĩ mũthenya ũrĩa ningĩ andũ angĩ 398 mahithũkĩtio na virus ya corona kuma kũrĩ ithimi cia andũ 5,752 na gũturanĩra arwaru 92,853 a COVID-19. Arwaru 367 nĩ raia a gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ 27 nĩ raia a mabũrũri ma nanja. Mũrwaru ũrĩa mwethe makĩria nĩ mwana wa mĩaka 2 na ũrĩa mũkũrũ makĩria nĩ wa mĩaka 93. Kaunti ya Nairobi ta mũtugo no irathiĩ na mbere na gũtongoria na arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Ũmũthĩ kĩandĩkithia arwaru 169 ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Mombasa na arwaru 59, nayo kaunti ya Taita Taveta ikiandikithia arwaru 32. Andũ angĩ 428 nĩ mahonete mũrimũ ũcio wa corona na kũhingia 74,403 andũ arĩa matoretie ũrũrũ wa virus cia corona. Na tugitigana na icio nĩ atĩ matu ma kĩeha no marathongoya itũũra-inĩ rĩa Gĩkambura kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kũragwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ nĩ mũtumia kũrerĩkana nĩ mwendwa wake. George Njoroge ararĩ mũruti wa wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria na mĩtambo ya kĩrĩu kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa andũ a mũciĩ wa mũtigaire rĩu marenda ũthuthuria mũithĩranu ũtabanio nĩguo gũkũrana ũma wa ngero ĩyo. Michael Kamau Madhini. Mimi nasikia vibaya mno, vibaya sana zaidi. Kwa maana ukiona kama mtoto kama huyu, hata ukiona kwa picha, si unaona huyu ni mtu mchanga sana. Kwa hivyo mtu mchanga namna hii kuuawa ni mtu, hii inaonekana ni vibaya sana. Hata tuna usundu sana. Hata kulala mtu anaweza lala, anaanza kuona mapicha, kumwangalia ati ameuawa nani. Ningetaka serikali tusaidie sana. Mimi naitwa Bernard Danuko. Sasa sisi tunangojea tuone haki imetendeka. Huyu msichana sio bibi yake kabisa, kwa sababu hata hajulikani, hata hapa kwa nyumbani hajulikani. Kwa hivyo vile walikuwa pamoja na vile walizungumza ndio hiyo kitendo ifanyike, hatujui kuliendaje. Rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ nĩruo NTSA nĩrũkĩrĩirwo nĩ kwaga mĩtaratara mĩrũmu ya kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Akĩaria hĩndĩ ya mũrũrũngano wabici-inĩ ya NTSA gũkũ Nairobi, mwĩkarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ũgitĩri wa barabara David Kĩaria augĩte atĩ rũhonge rũu rũtithĩranĩtie mĩtaratara o yothe ya ũigĩrĩrĩki wa barabara na makĩria mambura-inĩ maya ma thigũkũ kũrĩa mĩtino yongererekaga na mithi. Ningĩ nĩ agiritanĩtie rũhonge rwa NTSA na ungumania oro hamwe no gũta warutia wĩra. Nobody will succeed in this country to curb carnage if you don't use stakeholders. There have never been a stakeholders meeting here. The other DG, today ask yourself, how many awareness, even in our media, have you seen coming from NTSA? And every year, we have campaigns. Today, we don't have any campaign launched by NTSA. Why? They have eaten all the money. Accidents are killing more people than even COVID-19. Have killed many people. COVID, I think now it is about 1,500. We are talking of 5,000 and 10,000 injured. We don't know how many will die who are in the hospital.
Na tukitigana na icio ni ati thirikari ya bururi wa Amerika kuhitukira ruhonge rwa gutereba uthii wa na mbere ngathĩ-inĩ cia kimabũrũri USAID ni ruheanĩte macini 10 cia guteithĩrĩria arwaru kuhihia kana ventilators kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra njeki mĩhang'o ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19. Ũteithio ũcio kuma kuri USAID ningĩ ũrĩ na mĩtaratara ĩngĩ na ĩrĩa nĩ kũgathĩkania gũtura macini icio oro hamwe na kũheana mathomo ma ũtaaramu wa rigitani wa gucihũthĩra oro hamwe na mathomo ma mĩtaratara ya gũthaitĩra arwaru marĩ hatĩka-inĩ. Nake gavana wa kaunti ya Murang'a nĩwe Mwangi wa Iria nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũcio kũrĩa ningĩ arauga atĩ thirikari yake nĩ ĩhotorete na nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia ona makĩria maũtungata ma arwaru marĩ hatĩka-inĩ ICU kũrĩ mũingĩ hatekũmakania kaunti iria maumĩte. Hamwe na ũguo gavana wa Iria nĩ ahithũrĩtie atĩ kĩganda kĩa ũthondeki wa rĩera rĩa oxygen gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kĩrĩkĩte na gĩcunjĩ kĩa 50% na nĩ gĩkũkinyanĩra ica ikuhĩ. Tukitigana na icio ni ati mũmbunge wa Ruiru Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩ kĩrugũrĩtie kana nĩ arugũrĩtie thukuru wa mũthingi wa ndini ya Kĩũ mwerekera-inĩ wa kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru wa mũthingi wa Manguo, Ng'ang'a wa Kĩng'ara augĩte atĩ waki wa tabarĩra ĩyo nĩ ũgũkinyanĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Arauga thukuru ũcio nĩ ũkũnyita itemi nene harĩ makĩria itemi nene makĩria rĩrĩ thukuru irahingũrwo rungu rwa mĩtaratara mĩrũmu ya kũrigĩrĩria ũgwatania wa mũrimũ wa COVID-19. Atĩ itũra rĩa Manguo gũkũ nĩ itũra rĩa Kĩũ. Kĩũ nĩ wodi ĩmwe ya wodi 8 cia Ruiru, na kĩrĩa gĩtũmĩte tũke haha nĩ kũgeria ũrĩa tũngĩambĩrĩria cukuru njerũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwo Manguo Primary School, ĩgũkorwo ĩgĩakwo thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 3 ĩta njĩra ĩmwe ya kũgeria kũrũa na ũhatĩkano wa andũ arĩa aingĩ me gũkũ. O ta ũrĩa ngoragwo ngiuga, Ruiru ĩna andũ aingĩ mũno kĩndũ 600,000 na andũ arĩa marathiĩ cukuru gũkũ nĩ andũ kĩndũ 90,000. Koguo kwĩna hatĩka ya ciana gũthiĩ cukuru makĩria kahinda na kwĩna COVID, na tũkona nĩ wega tũgerie kwaramia na gwaka macukuru merũ. Nĩ mũĩ nĩ tũrakire cukuru njerũ kũrĩa Mũtuya, rĩu nĩ tũra rĩa Mwĩhoko ĩrĩa kwambĩrĩria Januari. Twambĩrĩria ũmũthĩ nĩ twambĩrĩria cukuru ĩno. Mĩeri 2 cukuru ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte na ĩgĩthiĩ mweri wa gatatũ ciana ikanjia gũthomera gũkũ. Ĩta njĩra ya kũnyihanyihia ciana iria imacukuru marĩa mena hatĩka nene ta kũrĩa Kibo Primary na Kwang'ethe na Mwiki Primary. Onaguo mũingĩ wa Manguo na matũra mangĩ marigicĩirie mwena ũcio nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ya ũkũria marĩ na mwĩhoko atĩ rũhonge rwa gĩthomo mwena ũcio rĩu nĩ rũkũgacĩra. Cukuru ĩno nĩ tũmĩetereire kwa ihinda inene mũno, ateti mokaga magatwĩra nĩ megũtũthondekera cukuru, no rĩu nĩ tũracokia ngatho tondũ rĩu nĩ aranjwo nĩ mũhecimiwa witũ Kĩng'ara. Nĩ tũrona hena ũtheri na ciana citũ nĩ igũthoma. Nĩ tũthiĩte rũgendo rũraihu mũno na kuma haha gũthiĩ cukuru ũcio wa Kimbo itũra nĩ rĩkũrĩte na njĩra nene mũno. Nĩ waigua nĩ kilomita 4. Cukuru ũcio ũngĩ wĩho nĩ wa Mwiki na wĩ ciana 4,000. Koguo ona tũkona ithuĩ tũraikaria gũkũ nĩ tũimagwo kanya kau ka kĩndũ gĩa gĩtagwo national cake tondũ ciana citũ itirathoma na njĩra njega, na mwecimi wakĩhota gũthikĩrĩria mateta mau maitũ ona kĩrĩro gitũ. Ikaria Manguo tũrĩ akenu tondũ ciana citũ nĩ nyingĩ mũno irathiaga thĩinĩ wa Mwiki Primary School, na Ngai nĩ ateithia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ciana citũ rĩu irĩũkaga cukuru hakuhĩ. Gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu wa Mũrĩithi nĩ orĩtie rũhonge rwa magoti gũthatia njama ya andũ arĩa maragathĩka mĩhĩnga ya gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ yake. Arauga njama ĩyo nĩyo ĩthararĩtie ũgacĩru wa maũtungata kũrĩ mũingĩ. Gavana Mũrĩithi ningĩ nĩ augĩte atĩ magoti nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ maitho nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kana ihoto cia mũingĩ nĩ ciathingatwo. Kila wakati ambapo tuna initiative mpya ya kuleta mabadiliko katika sekta ya umma, wachache watakimbia kotini wakijaribu kutafuta ama kutumia mahakama wapewe uamuzi fulani. Uliona hayo wakati tulipoanzisha mpangilio wa kufanya audit ya wafanyikazi wa sekta ya umma. Ukaona hivyo pia wakati tulipokuwa twajaribu kufanya redundancy. Hivi majuzi hata umemwona ofisa mmoja wa ngazi ya juu akijaribu kwenda kwa mahakama kusema hataki kufutwa, ili hali ni mtu ambaye hawezi. Na natumaini kwamba mahakama yenyewe inaangalia na yaona lazima ikingi
tupinge watu binafsi ambao wanajipenda wasiwezeshwe kuitumia mahakama kupinga mabadiliko ya manufaa. Hamwe na uguo spika wa bunge ya kaunti ya Laikipia niwe Patrick Waigwa arenda mathenya maruti ya wira thirikari-ini ya kaunti ya Laikipia maiyurio niguo mautungata kuri muingi magacirithio. Atongoria acio mekwaragia hindi ya igongona ria kwihitithio kwa munene wa watho Laikipia Alexander Mushemi na abitha munene wa ruhonge rwa ugima wa mwiri niwe Donald Mugoi. Na riu nituramuria ona aria matarehetwo mareho na nginya to muthi niturona nitwehitithia cio githomo na twehitithia munene wa sheria thini wa county. Koguo tukoria kono arehe ciangi na niauga ni akumarehe nigetha tugicoka tuma rutha ithu ta bunge tuka twetukia ciangi na nigetha twakona andu mena hinya andu responsible tungata kuria gwita bunge tumorie ciuria na nigetha thirikari no hote guthi na mbere miaka minini muno tigeria kurutira andu wira na koguo no andu aria mangikorwo meno mahetwo mahinya mothe makonfamitwo wega nio mangihota kurutira muingiro wira uria kwagiriire to ni andu kwajibika kuri bunge na yo bunge yajibike kuri muingi hamwe na governor na deputy ithu kwajibika kuri muingi na tukona andu mangiyajibika kuri ithwe. Dogotiri hana riboti ino kuma kaunti ya Nyandarua kuria aikari itura ria Gathiriga Kibeberi na mangurikitio ni mitaratara ya wenji wa demu cia andu kiumbe iria irakinyanirio kuhitukira thirikari ya kaunti. Marauga imwe cia demu icio irenjwo hakuhi na micii yao makiuga ati mari ugwati-ini wa mitino makiria hindi ya mbura. Mwandiki witũ wa mohoro kaunti-ini ya Nyandarua ni Jimmy wa Muthoni. Muingi na aikari itura ria Gathiriga Kibeberi mugite demu irenjwo migunda-ini ya andu kiumbe mateithĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ ũgwati mũnene kuona kũmũirenjwo hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ. Tondũ maĩ macio harĩa demu ĩno ĩrĩ na harĩa ĩkinyĩte ĩgũka ĩtindĩkĩte nyũmba yakwa tondũ menyũnju-rĩ mwene augire mũgũnda nĩ wake na gũtirĩ ũndũ atangĩka na mũgũnda wake na we ndaikaraga haha-rĩ ithuĩ tũkũrora nakũ nĩ tondũ wa demu ĩno. Tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũhoti ningĩ ũguo tũrerwo tũgaramie tũthike demu ĩyo-rĩ ithuĩ tũtirĩ na hinya na ũhoti wa gũthika demu ĩyo tũracoka tũgaramie tũkũruta ngiri magana cia guthika irima riu. Aria mariganĩtie na kuria demu ici irenjwo mugite ciana ciao matironaga gwa guthakira ona kana makahota guikara nyumba kumana na uhehu makiuria demu ici ikorwo ikienjwo kundu thi handu ha kwenja hakuhi na mĩciĩ yao. Riu ithuĩ hau tũtingĩtĩkĩra na demu akorwo nĩ kwenjwo yenjwo na kĩanda kana na rũgongo no thutha wa nyumba twehererio no rĩu-rĩ hau atwenjera demu-rĩ niho hataratukenia ithuĩ tũrĩ aikari a Gathiriga. Kĩhoto gitũ nĩkĩo tũrenda gũkĩona harĩa kĩrĩ nĩgetha ciana citũ imenyererwo demu yo ni nene muno nyamu arenjo kuota mugunda kuota no riku twirirwo irathie futi 13 guthie nathi. Guku ni kaunti ya Nyandarua nie jetagwo Jimmy wa Muthoni. Mateta makaya na mathogota ma muingi mamemerekagio ni kameme ni amugaka noko kayu ka muingi macio nimo mari thiini ria irikuo ya mohoro nie ni dauma jetagwo Dan Wainaina. Uma muigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi wareherwo ni Co-op Visa Card. Cooperative Bank ni irakumenyithia ati Co-op Visa Card kandi ire tumagira hingo ciothe kuruta mbeca ATM-ini cia Cooperative ATM no mitumire kuri haindo na motungata guku Kenya nja wa bururi o hamwe na online. Wega wa kuhuthira Co-op Visa Card ni ati ni free urihaga tu o kiria urarihira no mitumire kuri hathini wa supermarket fetro-ini thibitari-ini mikawa-ini na handu hothe hena rori rwa visa tiga kuhutia besha mahinda maya ma COVID-19 tumira Co-op Visa Card tiga gukua besha cash cia hota kura tumira Co-op Visa Card tiga gutinda ugithie kuruta besha ATM-ini tumira Co-op Visa Card kuri hamare maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Mwareki wa Wonjoria Eneithi cia mutu wa bebe mari na kinya tariki 22 makorwo maikitie ihoya ria kwenderio bebe gunia 4,500 iria ni cia mugunda wa thirikari wa Garana Kuraru. Ruhonge rwa urimi wa uitiriria wa mai ni ruo rutangathite ndeto ino rukiuga uria ukugura bebe icio na thogora wa iguru niwe ukwenderio. Mweri wa mugwanja mwaka uyu ruhonge ruru ni rwendirie gunia 30,000 na mutaratara o ta ucio. Itemini ria kuhurana turia nime hamwe na mabroka thiini wa ruhonge rwa waki kaunti-ini ya Kajiado. Thirikari ya kaunti yo niruguritie mutambo wa kiriu wa kuhuthika miako-ini. Thirikari ya Kajiado yugite undu uyu ukinyanirite rungu rwa unyitaniri na kiama kia acori manyumba bururi-ini hamwe na bengi ya kimabũrũri. Kaunti ino ikoretwo na miako miingi matura-ini ma Ngong, Ongata, Rongai, Kiserian na matura-ini ma Gitengera.
Thiini wa thoko ya ucenjania wa mbeca nĩ atĩ ndora ĩkũgũragwo na ciringi 11.49 na ĩkendio na ciringi 11.69. Paundi ĩkagũrwo na ciringi 48.99 na ĩkendio na ciringi 49.29. Euro ĩkagũrwo na ciringi 35.37 na ĩkendio na ciringi 35.65. Randi ya South Africa ĩkagũrwo na ciringi 7.48 na ĩkendio na ciringi 7.50. Ciringi ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 32.73 na ĩkendio na ciringi 32.93 cia bũrũri wa Uganda. Ciringi ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 22.72 na ĩkendio na ciringi 22.45 cia bũrũri wa Tanzania. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Homoka. Ũndũ wake kũigua na weciria. Ate aige maigaga amwe nĩ agima. Homoka. Uchuma tatu nginya gatano. Igeto Mansaimo. Nina ni njitagwo kata tukihomoka. Very good. This is it. Igo ukona ka message kaingira ukona niwe. Ukagazi kiroro haha iguru. Ukona betia na kiugo jangiri. Homoka. Mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Asante sana.